Yesu mwega na mutugi muigwatha na muhoreri ukatuturanie nawe tugithie gwaku Sayuni twaguthaitha Ngai utue ngoro njororo ta nyama niguo ciugo ciaku theru cionage akuruka Yesu okire atuike njira mutharaba utuike ngathi nayo thakame tigiti ya gũgũtwara matu-inĩ twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage akũhurũka Ĩrĩa ndũrĩrĩ ikeruta mĩthiĩre Isiraeli noguo magaciarithanio na ciana cia kĩrathimo twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage akũhurũka Ngai erire Iburahĩmu ndarĩkia gũkũrathima nawe arĩa othe ũkarathima na niĩ nĩngamarathima twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage akũhurũka Johana nĩonire nyamũ ĩkiuma thĩinĩ wa irima ona Danieli nĩonire gĩthũkia ciathĩ cia Ngai twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage akũhurũka nyamũ ĩyo yarĩ ya mbere ĩringwo iringa rĩa gĩkuũ na rĩu ningĩ nĩyonu mũndũ ũrĩa mũũgĩ nĩamenye twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage akũhurũka Ũrathimwo nĩ arĩa marĩ na roho wa gũkũũrana makũũranage ũrathi wa Danieli na kũguũrĩrio twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage akũhurũka kwĩria wega ũmenye njĩra ĩrĩa ya gũthiĩ kwa Ngai tondũ njĩra nĩ nyingĩ ma cia gũthiĩ kwa mũcukani twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage akũhurũka Ngai na Jesũ na Roho matũire moragia atĩrĩ andũ akwa moraga nĩkĩ moraga nĩ kwaga ũmenyo twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage akũhurũka Ngai na Jesũ na Roho matũire moragia atĩrĩ kwĩ mũndũ ũngĩtia njĩra arege gũcarĩrĩria twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage akũhurũka nĩmũkeonera nama rĩrĩa ihinda rĩgakinya arĩa metagwo mĩgarũ mahutatĩire Mwathani twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage akũhurũka Jesũ mwega na mũtugi mũigwatha na mũhoreri
tuturanie nawe tugithie gwaku Zayuni twaguthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage hakũhurũka twaguthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage hakũhurũka. Jehova muonia ndũrũme Iburahĩmu agĩkena ũguo nĩguo gũgakenwo nĩ njamba iria ikahota thĩ ũthamaki-inĩ wa igũrũ Jerusalemu njerũ. Na marũmĩrĩirwo arĩa marĩ ngoro ũthũ makĩnegenia Musa Jehova maringie rũĩ magĩcoka gũkena ũguo nĩguo gũgakenwo nĩ njamba iria ikahota thĩ ũthamaki-inĩ wa igũrũ Jerusalemu njerũ. Shadiraka, Meshaki na Abedinego maikio mwaki-inĩ makĩũhota nĩmakenire mũno Danieli aikio irima-rĩ na mĩrũthi akĩmĩhota rũciinĩ akĩroka kuma na gĩkeno kĩnene ũguo nĩguo gũgakenwo nĩ njamba iria ikahota ũthamaki-inĩ wa igũrũ Jerusalemu njerũ. Atũrũme nĩathaithire Jehova mwĩtĩkĩrie mahũrane na Saitani atuĩke wa igongona agĩtembũragwo mwĩrĩ mbari kiura thakame na maya gĩkũra andũ othe kwĩ ngoma ithĩa gĩkena ũguo nĩguo gũgakenwo nĩ njamba iria ikahota thĩ ũthamaki-inĩ wa igũrũ Jerusalemu njerũ. Habiri athecwo na rũhiũ nĩ Kaini akĩũragwo Nuhu nĩanyarirĩkire ngoro agĩaka thabina yarĩke kĩmũhonokia maĩ maho akĩruta igongona rĩa gũthaitha Jehova nĩũkena ũguo nĩguo gũgakenwo nĩ njamba iria ikahota thĩ ũthamaki-inĩ wa igũrũ Jerusalemu njerũ ũguo nĩ
wa itũra rĩa Sodomu waganu waingĩha itũra rĩa Sodomu Ngai akiuga nĩakũnũa itũra rĩa Sodomu umai mwĩthare mũtiũke twĩthare ĩno nĩroka kũnũa umai mwĩthare mũtiũke twĩthare ĩno nĩroka kũnũa umai mwĩthare Ngai akĩra Loti umai na ihenya na andũ a nyũmba yaku yothe Sodomu nĩkũhĩa Ngai akĩra Loti umai na ihenya na andũ a nyũmba yaku yothe Sodomu nĩkũhĩa umai mwĩthare mũtiũke twĩthare ĩno nĩroka kũnũa umai mwĩthare mũtiũke twĩthare ĩno nĩroka kũnũa umai mwĩthare Mutike hũgũre umai mwĩthare mũtiũke twĩthare ĩno nĩroka kũnũa umai mwĩthare mũtiũke twĩthare ĩno nĩroka kũnũa umai mwĩthare Ngai akĩra Loti wĩna andũ angĩ gũkũ Gathoni aku na arataku ũmere methare Ngai akĩra Loti Rucinĩ rwega ngacokeria Ngai ngatho ngagatha Ngai nĩ tondũ wa tha ciake na hinya wake nganyiha mũno ndĩ mbere-inĩ ya Ngai ngĩkũnyita ũgeni thĩinĩ wa mahoya ma rũcinĩ marĩa makoragwo na Archbishop John Gĩthirĩ na tũgakena nĩ tondũ mahoya ma rũcinĩ nĩ matũrutaga maũndũ maingĩ na magatuonia atĩ mbere ya gũtũngana na mũcukani tũtũnganaga na Ngai nĩ kĩambĩrĩria kĩega ngacokeria Ngai ngatho kuma hĩndĩ ĩrĩa twĩrĩgaine mũthenya wa Sunday na rĩu nĩ atũhe ũndũ ũngĩ atũma tuonane twĩna thayũ twĩna ũgima mwega wa mwĩrĩ tũke tũmũmathie tũke tũmũcarie o ta managĩ marĩa mahitharĩte na nĩ tũkũmuona tondũ we nĩwe wĩranĩire na ciĩranĩro ciake nĩ ciama koguo karibu sana thĩinĩ wa kĩgongona kĩa mahoya ma rũcinĩ ĩta mũrata ũkĩria mũrata tũthiĩ twĩ karĩko andũ erĩ matingĩtwarana matarĩ karĩko nĩguo maandĩko thĩinĩ wa ibuku rĩa Amosi moigaga kĩarahũke na warahũre mũrata tũtwarane twĩ karĩko nĩgetha tuone ũtugi wa Ngai na tuone tha cia Ngai Ngai amũrathime mũno mũkĩarahũka na mũgĩta arata tũgĩthiĩ twĩ kĩndũ kĩmwe nĩ ngwĩnyihia mũno ngĩhoya ngĩmwĩhoya eroreri aitũ na arĩa tũrĩ nao thĩinĩ wa kanitha tũrore maandĩko thĩinĩ wa ibuku rĩa atũmwo maandĩko thĩinĩ wa ibuku rĩa atũmwo na Gĩthwaĩri-inĩ Matendo ya Mitume na Gĩthũngũ nĩ Acts na Gĩkũyũ nĩ atũmwo tũthome maandĩko thĩinĩ wa atũmwo ithatũ nĩmo tũgũthoma na Ngai nĩ egũtwĩka wega maandĩko magathiĩ na mbere makaiga atĩrĩrĩ na rĩrĩ thaa ya kũhoya ya kinya nĩyo thaa kenda-rĩ Petro na Johana magĩkorwo makĩambata matonye hekaru haleluya thaa ya kũhoya ya kinya na nĩyo thaa kenda Petro na Johana magĩkorwo makĩambata nĩgetha matonye hekaru
nĩ kũrĩ thaa ya kũhoya, nĩ kũrĩ thaa ya gũthikĩrĩria Ngai. Maandĩko thĩinĩ wa ibuku rĩa Danieli nĩ matwĩraga wega atĩ Ngai nĩwe ũkũranagia mahinda na imera. Hĩndĩ ĩrĩa tũrahanda, Ngai akarekereria mbura, agakorwo nĩwe wa kũrania mahinda na imera, na magaikara ta ũrĩa kwagĩrĩire. Thaa ya kũhoya, tũngĩciria ũhoro wa mũthenya nĩ ũkoragwo na mathaa 12, na mathaa 12 nĩ magayanagio maita mana, na magayanio maita mana niho haha tuonaga ũhoro wa thaa 3, na tukona thaa 6, na tukona thaa 9, na tukona thinacara, na nĩcio thaa 12. Mathaa ma thaa 3 harĩ ũrĩa maragĩrĩrio nĩ maandĩko. Kũrĩ mũraika ũrĩa ũkoragwo ihinda-inĩ rĩu kana ithaa-inĩ rĩu rĩa thaa 3. Mathaa ma thaa 6 kũrĩ na mũraika ũrĩa ũkoragwo ithaa-inĩ rĩu kana ihinda-inĩ rĩu, na rĩrĩa rĩa ũruti wa magongona, na nĩ makoragwo meiguĩte mũno mũno tondũ matirĩ mahĩngĩcithania. O ta ũrĩa kuma hĩndĩ ĩrĩa ũmbi wa Ngai wambĩrĩirie, Ngai ombire riũa, akĩũmba mweri na akĩũmba njata, na indo ici ciothe itirĩ ciagĩa mũtĩro. Kĩrĩkanĩro kĩrĩa indo ici ciagĩire na Ngai itirĩ ciacererwo kana igatĩra, nĩ tondũ hĩndĩ ĩrĩa riũa rĩaroka kũroka rũcinĩ rĩtihĩngĩcanaga na mweri ikĩhĩtũkana. O kĩndũ gĩkoragwo kĩrũmĩtie wega ũndũ ũrĩa gĩathirwo nĩ Ngai wakĩo. Riũa rĩgoka narĩo rĩgakinyia mathaa marĩa magĩrĩire, arĩrĩo kĩmũrĩ kĩrĩa kĩombirwo nĩ tondũ wa mũthenya, na rĩtwa mũthenya rĩkĩgĩa ho nĩ tondũ wa kĩmũrĩ kĩu gĩa kũmũrĩka. Nakĩo kĩmũrĩ kĩa mweri gĩkĩgĩa ho nĩ tondũ wa ũtukũ, naguo ũgĩtwo ũtukũ nĩ tondũ ũtukũ nĩ ũrĩ nduma, nayo nduma ĩno nĩ ĩmũrĩkagĩrwo nĩ kĩmũrĩ gĩkĩ kĩa mweri, ona imũrĩ cia njata, o ta ũrĩa itariĩ, o ũrĩa ihetwo marĩtwa nĩ Ngai kũringana na kwenda gwake. Kwoguo nĩ kũrĩ na mathaa mangĩ ma thaa 9, nayo ndungata ya Ngai Johana na Petro nĩ makinyire ithaa rĩa kũhoya rĩa thaa 9, na ithaa rĩa thaa 9 tondũ ithaa rĩa thaa 6 nĩ akorwo nĩ ta hĩndĩ ĩrĩa twĩ thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai, kana rĩrĩa twĩ thĩinĩ wa ihinda rĩa Ngai, igongona kana igongona nĩguo rĩkoragwo rĩkĩrutĩka thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai, narĩo ithaa rĩa thaa 9 nĩ rĩa kũhoya. Na ithaa rĩrĩ rĩkĩhoya nĩguo ndungata cia Ngai rĩrĩa mathiaga irĩma-inĩ matarĩ thĩinĩ wa kĩgongona, magathiĩ irĩma-inĩ kũrutĩra Ngai igongona rĩa mahoya. Ithaa rĩa thaa 9 nĩguo Ngai okaga nĩgetha etĩkĩre magongona, na nĩ tuonete ũguo tũgĩthoma thĩinĩ wa maandĩko. Ngagoca Ngai mũno nĩ tondũ wa tha ciake na hinya wake. Na ndungata ici rĩrĩa ithaa rĩakinyire rĩa kũhoya, nĩ moire magũrũ na magĩthiĩ gũtonya thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai. Kiugo kĩa Ngai gĩatwĩra wega atĩ ithaa rĩa kũhoya makĩambata nĩgetha mathi magatonye thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai. Na ithaa rĩrĩ rĩakinya rĩa kũhoya nĩ rĩthiaga rĩgatindĩkana ũguo, tondũ twambia thaa 3 ũrĩa twaiga kũgayanagio maita mana, mũraika ũcio nĩ athiaga atindĩkanĩte kuma thaa 3 agakinya thaa 6. Mũraika ũcio ũngĩ akoerera, magayanĩtio marĩana na magayanio marĩana. Ũguo noguo maandĩko ma Ngai matwĩraga wega ũhoro wa kona 4 iria ciumaga huho. Na tukĩrwo ũhoro wa kona 4 iria ciumaga huho, nĩ tũrona ũhoro wa 4 nĩ tondũ nĩ harĩ na ciũmbe 4 iria ciĩ muoyo, iria ithiaga mbere-inĩ ya Ngai, igathiaga na mbere, igacokaga na thutha, igathi mwena na mwena, igĩkumagia Ngai na ikĩgocaga Ngai. Na ithuĩ mahinda maya nĩ gwakinyĩrĩra tũheo kiugo thĩinĩ wa maandĩko ma atũmwo,
uria thaa ya kuhoya yarikirie gukinya. Na rucini ruru rwa umuthi no nyende twicirie uhoro wa thaa ya kuhoya, tondu mahinda maria thaa ya kuhoya muraika uyu aharukaga thiini wa wamuri wa Ngai, kiria Ngai ekirire o thiini wa mundu o mundu, ukaigua ni urarukarukwo nigetha uthie ukahoe. Na nikio muthenya wa umuthi kana ithaa riri ria rucini twi thiini wa nyumba ya Ngai ni tondu ni tukire nigetha tuhoe mahoya ma rucini nigetha matunyitithanie na muthenya wa umuthi, tuhote gutoria saitani na tuhote gutoria mauru, tuthie na mbere na maandiko tukiguaga uria Ngai witu aratwariria ithaa riri na ndagika ino. Maandiko magathie na mbere makaiga atiriri, muraini wa keri, na riri mundu wathuaga kuma o aciarwo ni akuagwo o muthenya akaigwo kihingo-ini kia hekaru kiria gitagwo kiria githaka, nigetha ahoyage thendi kuri andu aria matonyaga hekaru. Haha kiugo kia Ngai gikiaria uhoro wa mundu uyu wathuaga kuma o hindi ria aciarirwo. Gwenda twicirie uhoro wa guthua kana wonje uria tukoragwo turi naguo ona tukionagwo turi agima, tondu ni tukoragwo na mawathe maingi kuma o kihumo gitu, tukoragwo na guthua kuingi kuma o kihumo gitu. Na mundu uyu arerwo ati ni akuagwo akarehwo, koguo mundu uria wamukuaga ti mundu umwe akuagwo ni andu aingi, ndungikuo ni mundu utoi, akuagwo ni andu akwao akarehwo kihingo-ini nigetha ahoe thendi, nigetha andu aria maroka kuingira thiini wa hekaru ya Ngai makamuheaga haria kihingo-ini. Gwenda twicirie muno muthenya wa umuthi nikio Ngai ahaririirie undu wa wira wake na undu wa nyumba yake. Hariri heri na atatu magomanite ni tondu wa Ngai. Ngai akoragwo ariho nigetha ohore andu ake ukombo. Twicirie uhoro wa guka kuigwo haria murango-ini. Ithui ta andu aria tuciaritwo ni mwiri na thakame, ni kuri maandiko thiini wa ibuku ria Johana moigaga uria uciaritwo ni Ngai ndehagia, na uria uciaritwo ni Ngai agaga kwihia ni tondu Ngai ni amurutaga uhoro wa kuma mehia-ini na uhoro wa kwiririria gutwarana na Ngai. Tukicurania o mundu na rita riake, ni tukuagwo ni kihumo gitu, tukaigua ni tuoywo tondu kihumo giki gitirenda guconoka, kihumo giki gitiendaga kurekia wamuri wa Ngai, tugakuo na mawonje maitu tukarehwo o haria muromo-ini wa hema. Na haha ngona na ngeruta makiria ati hindi ria turakuo ni kihumo giturehaga nigetha tuheo thendi kana nigetha tuheo mbeca, toria na ithui andu aingi kana ona kirindi kiingi kuringana na umbi wa guku thi, tondu mundu ombitwo na tiri na ndaka, Ngai akamuhuhiriria mihumu. Tukaga thiini wa nyumba ya Ngai nigetha tutonge kana tukaga nigetha tugie na mbeca, tutiukaga nigetha tucarie Ngai ta manage maria mahitharite, tukaga nigetha tuone thendi. Na haha ngaririkana ati andu aria makuaga mundu uyu kana andu aria manakua cionje nigetha mathie macige twanona, ndungiona mundu uria wakua mundu ucio akamutwara kihingo-ini, kana ndungiona mundu uria wamukua akamutwara tauni-ini. Marokaga utuko tene mekunikanĩtie muno nigetha matikoneke na matikamenyeke. No mundu uyu urathua ndagunikaga tondu mbeca icio aheo kana thendi icio aheo ciukaga ikeoerwo ni aria mamurehire. Uguo noroguo ona ta ithuĩ o mundu nioi kihumo giake uria kimukuaga na wonje wa kihumo uria wambiriirie o tene,
ugakorwo ni wonje wa njohi wa kunyua o nginya gugakinya handu kaigua mundu ni aheo ritwa etwo muriu ni aheo ritwa etwo kinyua ni aheo ritwa etwo o uria ekwenda gwitwo na ritwa riri rigathiaga rithingatanite o nginyagia hagakinyaga handu ati no nginya gacohi gaitwo kanini nigetha akinyua aria makuire manyue manyotoke gukagiaga na ihinda ria kwarahuraga ngomiria cia komire gugakoragwo ati no ukore nginya ritwa riria utuitwo rirathie rithingatanite nawe tondu kihumo kiu kiri uria kiragunika nawe na ithue twi thiini wa nyumba ya Ngai tukithaitha Ngai na tukimuhoya atutwire matua mega na ithue tutue matua mega na marumu turegane na ihumo citu tondu haha no ndiuria atiriri ucio ure kana kihumo kia njohi ri ni agitwo kinyua ni agitwo munyui ni agitwo muriu ina kio kihumo kia umaraya na kia utharia tondu kihumo giki nikio kitunyitite kana gikanyita andu aingi na kianyita andu aingi gitiendaga kurekia nigetha andu a Ngai mathie magatungate gitiendaga na ithue twaga kumenya na twaga gukurana tugaturaga o haria kihingo-ini tondu ni turona gia kuria na ni turona gia kunyua tukaga gukurana na gwiciria ati no tuingire thiini wa nyumba ya Ngai kuria kwina kindu kiria gikirite thahabu na gigakira fedha koguo twicuranie na twicirie muthenya wa umuthi uria Ngai egutwenda na atweherie kihingo-ini tondu haha ni ha ugi uguo niguo kiugo kia Ngai kiugaga twimenye na twikurane turutirwo igongona ni Ngai kuma uria munene nginya uria munini kuma muthinjiri o nginyagia mundu uria munini muno tondu mandiko tungithoma thiini wa ibuku ria Arawi inya mandiko ma Arawi inya ni maratwira wega ati ona muthinjiri Ngai angikorwo ahititie akimenya na atekumenya na ringi undu uyu ukorwo ni kumuthingata umuthingatite tondu ni twiyuragia ona gakora ringi mundu ni areyuria mwathani ni wanyamurire ni wanjitiriirie maguta undu muna ni waremire gugatiga undu muna ni ndaremirwo gugatigana naguo undu muna uturaga uthingatanite nanie tugie na ihinda ringi Ngai egutuiguira tha nigetha turutirwo kana tugie na mucemanio mwega na Ngai turutirwo igongona ni ndungata ya Ngai onake we mwenyewe arutirwo igongona ni tondu wa kihumo kiria gituraga gitumite thutha tuitige guikara haha kihingo-ini ni turona tungiciria horo wa mandiko maya kwina mundu nake waturaga kihingo-ini thiini wa Johana 5 na aturaga o mwaka muraika oka kunjuga mai mundu uyu ni aigaga ni agaga mundu wa kumutobokia no ndina ma andu aria mamurehete hau no mokaga kurora makaga kumutobokia nigetha matikage kugia na umithio nigetha tondu atobokio ahona matikona umithio ringi na ha tukeruta ni tondu wa muiritu uria wakumirwo ni Paulo hindi iria aigaga ici ni ndungata cia Ngai ari na roho woraguri na wogo na hindi iria Paulo amukumire andu ao ni marakarire muno ni tondu ni matigire kuona umithio kuma he muiritu uyu na ithue muthenya wa umuthi ni tutue matua mega na marumu tutigane na ihumo citu twire ihumo citu iturekie tuthie tugatungatire Ngai witu ihumo cia umaraya ihumo cia tharia ihumo cia maheni ihumo cia nyui ihumo cia mathina ihumo cia maundu maingi ihumo cia ndwari ugakoraga ndwari ino niyo yoragire cucu wa guka wa guka kihumo giki tondu tukaga tukoyo tukaigwo murango-ini nigetha tuhoyage thendi murimu uyu ugaturaga ugakoraga kundu ni gwakinyogo ni mweri wa 10 mweri ciganona niguo gukuagwo ugakora mundu muna ni akua twaikara ningi o mwaka muna ningi gugakuo o hindi iyo ihumo ici nicio ciukaga igatukua na mawonje maria twina mo na guthua kuria twina kuo cigatuiga haria murango-ini nigetha tuhothagirwo mbia
nĩ tondũ hĩndĩ ĩrĩa ngomi ici ciarahũrwo kana ciaitĩrwo njohi cinyue kana ciarutĩrwo magongona ma thakame ciaitĩrwo thakame igatũrĩka ikaga gũtũrekia na ithuĩ tũgatungata Ngai tũrĩ ohe tũgatungata Ngai twĩ ngombo tũgatũra na meciria na mathĩna maingĩ tondũ tũtirahota kumũkana na Ngai nĩ arekereirie hinya wake thaa ya kũhoya nĩ ĩrĩkirie gũkinya. Tũthiĩ na mbere na maandĩko tũkĩiguaga maandĩko makoiga atĩrĩrĩ verse 3 nake akĩona Petero na Johana matuĩte gũtonya hekarũ akĩmahoya thendi. Nake Petero marĩ hamwe na Johana akĩmũkũrĩra maitho akĩmwĩra atĩrĩ ta tũrore. Nake agĩtĩkĩra kũmarora erĩgĩrĩire atĩ nĩ ekũheo kĩndũ nĩo. Nake Petero akĩmwĩra atĩrĩ betha na thahabu rĩ hatirĩ ndĩ nacio ĩndĩ kĩrĩa ndĩ nakĩo nĩkĩo ngũkũhe. Atĩrĩrĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo wa Nazarethi wĩtware. Haleluya. Haha nĩ hakinya mũraika wa Mwathani nĩ aingĩra thĩinĩ wa Petero na Johana na arĩkia kũingĩra mũndũ ũyũ rĩrĩa erwo ta tũrore nĩ arerĩgĩrĩra mũno atĩ nĩ ekũheo thendi. Ũguo noroguo orona ithuĩ tũkaga thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai tũkarutĩrwo magongona rĩrĩ na rĩrĩ, tũkarutĩrwo magongona ma gũcinĩrwo ũbumba, tũkarutĩrwo magongona ma njino, tũkarutĩrwo magongona ma gũtigithũkanio, tũkarutĩrwo magongona. Ĩyo arĩ njĩra ĩmwe ya kwĩrwo ta tũrore. Nakĩo kĩhumo kana iũndũ ici cikerĩgĩrĩra atĩ nĩ kũrĩ thendi ĩkuma, nĩ kũrĩ mbeca ikuma, nĩ kũrĩ maũndũ mekuma, no ihinda rĩgakorwo nĩ rĩakinya rĩa Ngai. Nake mũndũ ũyũ akahingũka maitho arora akerwo betha na thahabu tũtirĩ. Na ũguo noroguo ona thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai tũtiũkĩte gũkũ nĩgetha tuone mbeca, tũtiũkĩte gũkũ nĩgetha tũtonge, tũtiũkĩte gũkũ nĩgetha tuone maũndũ manene, tũkĩte gũkũ tũmathie Ngai. Maandĩko matwĩraga ambai mũcarie ũthamaki wa Ngai mbere, namo maũndũ macio mangĩ Ngai nĩ egũkĩrĩrĩria tondũ nĩoĩ nĩ tũbatarĩtio nĩmo. Kwoguo nĩ tũgũtongera thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai, ona nĩ tũkũgĩa indo nyingĩ mũno thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai twamba twacaria ũthamaki wa Ngai mbere, nĩ tondũ nyũmba-inĩ ya Ngai nĩ kũrĩ na kĩndũ gĩothe. Ihinda-inĩ rĩrĩ rĩa kũrora kana gũcũthĩrĩria mũgambo ũrĩa ũraria na ũrathiĩ na mbere, mĩrimũ ĩrĩa ĩtũragia mũciĩ gwitũ kana mũciĩ kwanyu ĩgatũra noyo ĩtũragĩrĩra nĩ gũkinyio mũthia, tondũ thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai thahabu na betha gũtirĩ, no thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo nĩ tũkwĩrwo tũkĩre twĩtware thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩrĩ itheru, rĩĩtwa rĩ hinya na rĩĩtwa rĩ ũhoti, rĩĩtwa rĩbatarĩte mũndũ o wothe arĩoe na eigĩre thĩinĩ wake. Mwĩroreri rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ, nĩ kũrĩ na wonje wa gũthua thĩinĩ waku, nĩ kũrĩ na wonje wa kwaga kuona thĩinĩ waku, o wonje o wothe ũrĩa wĩ thĩinĩ waku ĩra Ngai mũthenya nĩ wa ũmũthĩ nĩ ngwenda Ngai wambanĩrĩrie, tondũ ithaa rĩa kũhoya kana thaa ya kũhoya nĩ kinyire na mũthenya nĩ wa ũmũthĩ. Maandĩko thĩinĩ wa Hibirania magatwĩra wega atĩ waigua mũgambo wa Jesũ ndũkae kũmia ngoro, wambanĩrĩrie na mũgambo ũcio, ũhingũre mũrango, tondũ Jesũ arũngie mũrango-inĩ akĩgũthagũtha, nawe ĩtĩkĩra kũhingũra mũrango nĩgetha tũthiĩ twĩkarĩko, tũthiĩ na mbere na maandĩko tũkĩiguaga ũrĩa kũrathiĩ na mbere, tondũ mũthenya wa ũkũũri nĩ ũkinyĩrĩire rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ. Twagĩa na kĩambĩrĩria kĩega kĩa mahoya nĩgetha mũthenya wagĩrĩre. Tũthiĩ na mbere, maandĩko magathiĩ na mbere makoiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa mũraini wa mũgwanja, akĩmũgwata guoko
kwa ũrĩo akĩmũkĩria na kahinda o kau makinya ona thung'wa cia magũrũ make ikĩgĩa na hinya. Ngai nĩ aragũtambũrũkĩria guoko kũhĩtũkĩra TV, kũhĩtũkĩra YouTube, kũhĩtũkĩra Facebook, TV ya Theophilus rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ, TV ya Mũrata wa Ngai TV nĩ ĩragũtambũrũkĩria guoko rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Mahoya ma rũcinĩ nĩ maragũtambũrũkĩria guoko tondũ kayũ nĩ kaigue no ũtangĩtigĩra. Kayũ nĩ kaigue no ũtangĩtigĩra, ihinda nĩ ikinyu o rĩrĩa rĩa wamũri, thagathaga rĩa ngoro ciarĩa amũre, iguai ũrĩa Roho ararĩria kanitha. Haleluya. Guoko nĩ ũtambũrũkĩirio rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Nawe ĩtĩkĩra gũtambũrũkia guoko gwaku, ũkũneane nĩgetha makinya maku magĩe hinya, thũng'wa ciaku cigĩe hinya, ũrũgame wĩtware thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Gũthua guothe gũtige mũrango-inĩ, kwĩrigwo guothe gũtige mũrango-inĩ, mĩrimũ yothe mĩtige mũrango-inĩ. Ũka tũtwarane thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai, ũka tũtwarane, njĩra ĩna thĩna nĩ njeke, ũka tũtwarane, ndũngĩthiĩ wĩ wiki, njĩra nĩ thũku na kwĩ magwati maingĩ, ũka tũtwarane, nĩngũkuonia mũciĩ. Kũu no guoko kũratambũrũka, na wetĩkĩra gũtambũrũkia guoko gũkũ, wĩtĩkĩre gũka tũtwarane, na nĩngũkuonia mũciĩ. Ti niĩ ndĩraiga ũguo, nĩ Roho wa Ngai ũraiga ũguo. Ũke tũtwarane, onani no ndĩretwo tũtwarane nĩgetha tuonio mũciĩ. Mũciĩ ti nja wa kĩgongona, mũciĩ ti nja ya kĩhingo, mũciĩ nĩ thĩinĩ. Maitho mahingũke, tũhingũke, tuone mũrango nĩ mũhingũre, tũingĩre tũkagoce Ngai Ithe, Mũriũ na Roho Mũtheru. Reke tũigue, tũthiĩ na mbere tũigue. Maandĩko magatwĩra atĩrĩrĩ, verse 8, nake akĩguthũka akĩrũgama akĩambĩrĩria gwĩtwara. Haleluya. Agĩtonya hekarũ hamwe nao etwarĩte. Haleluya. Ndũkareke mahoya ma rũcinĩ, ndũkareke mahoya ma hwaĩ-inĩ magũtige na wonje waku. Ĩtĩkĩra gũkĩra wĩtware na magũrũ maku, tondũ ihinda nĩ ikinyu rĩa gwĩtwara na gũtiga gũthua guothe, gũtiga mawonje mothe. Ũrongorie Ngai ũrĩa wakũmbire na nĩ egũkuonia maũndũ mega, tondũ gwake nĩ kũrĩ maũndũ mega. Agĩtonya hekarũ hamwe nao etwarĩte, akĩrũgarũgaga na akĩgathaga Ngai, nao andũ othe makĩmuona agĩtwara na akĩgatha Ngai, na makĩmenya atĩ nĩwe ũrĩa waikaraga kĩhingo-inĩ kĩu gĩthaka kĩa hekarũ akĩhoyaga thendi. Magĩkĩgegeara mamakĩte nĩ ũndũ wa ũguo mũndũ ũcio ekĩirwo. Haleluya. Amen. Kĩrĩndĩ kana kĩhumo gĩkenaga hĩndĩ ĩrĩa tũrathiĩ tũgĩthuũkaga, gĩkenaga hĩndĩ ĩrĩa tũreka maũndũ marĩa matarakenia Ngai, na hĩndĩ ĩrĩa ũgwĩtĩkĩra ugo wa Ngai kana mũgambo wa Ngai mũthenya wa ũmũthĩ, watigana na maũndũ macio na wambie kũrũgarũga, wambie kũgoca Ngai, ũkĩgocaga Ngai wĩ thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai, tondũ nĩ kũrĩ na kĩndũ kĩega gĩkĩrĩte maũndũ marĩa twĩciragia. Nĩahete kĩndũ kĩega kĩgoro, nakĩo nĩ kĩrĩa heire Zakayo,
kuoherwo mehia nĩ kĩndũ kĩega, kũrĩ thahabu na kũrĩ betha, nĩ ahete kĩndũ kĩega kĩgoro, nakĩo nĩ kĩrĩa heire Zakayo. Kuoherwo mehia nĩ kĩndũ kĩega, kũrĩ thahabu na kũrĩ betha. Kwĩna kĩndũ kĩega thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai, gĩkĩrĩte thahabu na gĩgakĩra betha, gĩkĩrĩte maũndũ mothe, tondũ gwĩtwara na kũrũgarũga na kũgoca Ngai ũtarĩ muohe, kĩu nĩ kĩama gĩkĩrĩte maũndũ mothe. Ngai nĩoĩ nĩ tũbataraga gĩa kũrĩa na akamenya nĩ tũbataraga gĩa kũnyua, kwoguo twamatha ũthamaki wake mbere, maũndũ macio mangĩ mothe nĩ atũkĩragĩrĩria na nĩ atũheaga, tondũ nĩwe wathaga igũrũ, agatha igũrũ akaiga igũrũ rĩrĩ, thiĩ kwĩ ndungata yakwa, mũtwarĩre gĩa kũrĩa, mũtwarĩre kĩa ibataro, mũtwarĩre gĩkĩ kĩngĩ, tondũ Ngai nĩ mwĩhokeku, na Ngai ũcio nĩwe ndĩrakwĩrĩra rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Kwoguo ũkatũtwarane thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, tũgĩthiĩ na mbere. Amen. Baba, katika jina la Yesu Kristo, tunakuja mbele zako asubuhi ya leo Jehova, tukikushukuru Bwana, tukilinua jina lako mtakatifu. Amen. Tunasema mtakatifu, mtakatifu ni wewe Jehova. Amen. Hakuna Mungu kama wewe Baba yetu. Amen. Tunajiunganisha na wazee 24 na viumbe wanne mbinguni tukisema mtakatifu, mtakatifu, mtakatifu ni wewe. Amen. Hakuna Mungu kama wewe Jehova, unastahili kuabudiwa, unastahili kuinuliwa Jehova. Amen. Wewe ni Mungu wa pekee na wa milele, hakuna kama wewe, mfalme mwema. Amen. Wewe uliyeziumba mbingu na nchi kwa uweza wako, mfalme mwema. Amen. Uliumba milima na mabonde kwa uweza wako, Mungu wetu. Amen. Uliumba wanyama wa porini na hata ndege wa angani kwa uweza wako, mfalme. Amen. Uliumba mito na vijito ni kwa sababu ya ukuu wako Jehova. Amen. Tunakushukuru asubuhi ya leo, Muumba wa vyote, mfalme mwema. Amen. Ulituumba Baba kwa mfano wako ili tukuabudu, Mungu ishie milele Bwana. Pokea sifa zote na utukufu wote ni wako asubuhi ya leo, mfalme. Amen. Tunaliinua jina lako, tunalitukuza jina lako, mfalme. Amen. Tunasema hakuna jina kama lako, Mungu wa Israeli. Amen. Jina lako ni jina kuu, jina lako ni jina kuu kuliko majina yote mbinguni hata humu duniani. Amen. Hakuna kama wewe, mfalme mwema. Amen. Haufananishi Baba na haulinganishi na yote ule Mungu wetu. Yes. Wewe ni mweza wa yote, mfalme mwema. Amen. Pokea sifa zote na utukufu wote ni wako asubuhi ya leo, mfalme. Tumekuja kukuabudu Bwana Mungu wa Israeli, ni kwa maana ulituumba tukuabudu, Mungu wa rehema. Tunakushukuru Baba, ni kwa maana umekuwa pamoja nasi usiku kucha, mfalme. Amen. Tunakushukuru Baba, ni kwa maana umetupa siku njema, asubuhi njema, mfalme mwema. Amen. Pokea sifa zote na utukufu wote ni wako, mfalme. Jina lako litukuke, jina lako linuliwe Baba yetu. Wewe ni Mungu wetu, wewe ni Baba wetu, mfalme. Jina lako linuke, jina lako litukuze, mfalme. Amen. Asante ni kwa sababu ya ukuu wako Jehova Jire. Asante ni kwa sababu ya ukuu wako Mungu wetu na Baba wetu. Wewe peke yake ndiye unastahili kuabudiwa, Mungu wa Israeli. Hakuna Mungu mwingine kama wewe Bwana. Amen. Baba, tunakupa sifa zote na utukufu wote ni wako asubuhi ya leo, mfalme. Amen. Pokea sifa zote, Mungu wa Israeli. Amen. Unaweza mambo yote, Mungu wa Israeli. Amen. Hakuna jambo lililogumu kwako, Baba yetu. Amen. Wewe ni kimbilio letu Jehova. Amen. Wewe ni ngombe yetu, mwamba wetu. Amen. Asante ni kwa sababu ya ukuu wako Jehova. Amen. Hatuna mwingine wa kuabudu Jehova. Yes, ila ni wewe peke yake uketie juu sana, mwamba wetu na Mungu wetu. Yes, asante ni kwa sababu ya wema wako. Amen. Unaweza mambo yote Jehova. Amen. Tunalishukuru jina lako, mfalme mwema. Amen. Jina lako ni ngome imara, wenye haki hukukimbilia wakapata usalama. Ndiposa tumekukimbilia asubuhi ya leo, Baba yetu na Mungu wetu. Ili tukalinue jina lako, mwamba wetu. Amen. Majina ni mengi hapa duniani Bwana. Lakini jina lako ndilo pekee, mfalme mwema. Amen. Ni kwa sababu jina lako lina
na uweza wa kila aina Bwana. Tukikuita kwa wagonjwa unawaponya mfalme mwema. Wewe ni tabibu mfalme. Wewe ni mponyaji Mungu wetu. Tukikuita Bwana wakati wa shida na mateso unatuokoa mfalme mwema. Tunakupa sifa zote na utukufu wote ni wako milele. Tunakuinua asubuhi ya leo Mungu wa Israeli. Hakuna Mungu mwingine kama wewe Bwana. Jina lako liinuliwe, jina lako liabudiwe. Jina lako lihimidiwe milele yote mfalme. Asante Muumba wa vyote. Ninakushukuru Baba ni kwa sababu ya wema wako na fadhili zako Mungu wetu. Tunakushukuru Baba ni kwa sababu ya madhabahu yako ufalme asubuhi ya leo. Mungu wa Israeli tunakushukuru Baba ni kwa sababu ya upendo wako mkuu na wa ajabu ambao ulitupenda nao Baba ukamtuma Yesu Kristo mwana wako wa pekee mfalme mwema ili aje afe kwa ajili ya dhambi na makosa yetu Jehova. Ninakushukuru Baba ni kwa sababu ya damu iliyomwagika msalabani Bwana. Damu ilimwagika msalabani ili tukaweze kutakasika mfalme mwema. Mungu wa mbinguni tunainua damu ya Yesu Kristo. Asubuhi ya leo tunanena damu ya Yesu katika madhabahu yako Yesu mfalme wa amani. Damu yako iliyomwagika ikatakase madhabahu asubuhi ya leo Mungu wa Israeli. Tunanena damu ya Yesu Kristo katika madhabahu yako asubuhi ya leo Bwana. Damu ya Yesu ina nguvu na uwezo wa kumaliza kila maovu yote mfalme. Takasa madhabahu yetu na damu ya mwana kondoo mfalme mwema. Takasa kanisa lako na damu ya mwana kondoo Yesu mfalme mwema. Tunanena damu ya Yesu katika madhabahu yote mfalme mwema. Tunanena damu ya Yesu katika vyombo vyote vilivyo katika hekalu lako mfalme. Tunanena damu ya Yesu hata nje ya compound hii mfalme mwema. Tunanena damu ya Yesu katika mlango wa kuingilia mfalme mwema. Damu yako inaweza kufanya mambo makubwa Jehova. Damu yako inafungua, damu yako inatakasa, damu yako inakomboa Jehova. Tunakushukuru Bwana ni kwa sababu tumesafishwa na damu ya mwana kondoo Jehova. Mungu wa Israeli tunakushukuru ni kwa sababu ni damu yako imetuvuta kila mmoja tukaja mahali hapa Jehova Jire. Tunakushukuru Mungu wa Israeli. Hakuna kama wewe mfalme mwema. Damu yako inanena mazuri Jehova. Damu yako sio kama ya mwanadamu. Damu yako sio kama ya mnyama Jehova. Damu yako inanena mazuri Jehova. Inanena mazuri juu ya maisha yetu mfalme. Damu yako inatutetea mfalme mwema. Pokea sifa zote na utukufu wote ni wako milele. Jina lako litukuke asubuhi ya leo mwamba wetu. Wewe ni mwamba imara Jehova. Pokea sifa zote na utukufu wote ni wako milele. Yesu mwana wa Mungu ninaombea Baba mtumishi wako Archbishop John mfalme. Ambao umempa Baba kazi hii, umemteua Bwana ni kwa ajili ya kazi yako mfalme mwema. Mungu wangu na Baba yangu asubuhi ya leo kamkumbuke alipo mfalme mwema. Tunamuombea rehema zako mfalme mwema. Tunamuombea kibali chako asubuhi ya leo Mungu wa Israeli. Mungu wangu anapojiandaa kuja katika hekalu lako mfalme. Tunamuombea nguvu mpya Yesu mwana wa Mungu. Tunamuombea Baba ufunuo mpya katika jina la Yesu Kristo. Takasa moyo wake mfalme mwema. Tunanena damu ya Yesu juu ya maisha yake Bwana. Tunanena damu ya Yesu Mungu wa Israeli katika kikao chake mwamba wa rehema. Ukamtakase, ukamkomboe ni kwa sababu wewe ndio umemchagua Baba yetu. Tunakushukuru Baba ni kwa ajili ya kazi ambayo umemwaminia Mungu wa Israeli. Yesu Kristo mwana wa Mungu, hebu Baba kazi isiwe ya kumkwaza Mungu wa Israeli. Tunamuombea hekima mfalme. Tunamuombea busara katika jina la Yesu. Ukamtie nguvu Mungu wa Israeli. Ukamuinue mfalme wa amani. Mipango yake yote Bwana ukaitimilize ni kwa sababu unaweza mfalme. Unajua kila kitu ambacho anakihitaji Mungu wa Israeli. Tunamuombea Bwana ukamfanikishe kwa kila jambo Baba yetu. Ni kwa sababu wewe ni Mungu mwenye nguvu. Hakuna jina kama lako Bwana. Hakuna jambo linalokushinda wewe Mungu
Mungu wetu. Unafanya mambo zaidi yale tuombayo. Unapasua bahari ni kwa sababu wewe ni Mungu wetu. Baba, yale uliyatenda wakati wa zamani hata sasa unayatenda, Mungu wa Israeli. Kwa wale ambao wanakuamini, Mungu wa rehema. Viwete wanatembea Baba, kwa jina la Yesu Kristo. Tunakushukuru Baba, ni kwa sababu ya ukuu wako Bwana. Tukilitia jina lako Bwana, hata vipofu wanaona, Mungu wa Israeli. Pokea sifa zote na utukufu wote ni wako milele. Asubuhi ya leo Baba, tunaomba ukatuondolee uwete wote ndani yetu, mfalme wa amani. Mungu wa Israeli, ukatuondolee upofu wa kila aina Baba ndani ya maisha yetu, Mwokozi wetu. Ukatufungue Baba kwenye laana za ukoo katika jina la Yesu. Damu yako ikatutakase, mfalme mwema. Ni kwa sababu inaweza mambo yote Bwana. Asubuhi ya leo Bwana, tunajiachilia mikononi mwako mfalme. Yesu mwana wa Mungu, kachukua usukani katika hekalu hili mfalme Baba. Roho wako Mtakatifu akatawale ndani ya madhabahu haya mfalme mwema. Yesu mwana wa Mungu, ukatuongoze Bwana kwa kila hali na kwa kila jambo, Mungu wa Israeli. Hatuwezi peke yetu usipokuwa pamoja nasi Bwana. Tunajiachilia chini ya miguu yako Bwana, ili ukaweze kutuinua, Mungu wa Israeli. Ni kwa sababu wewe ndiye mweza wa yote Bwana. Ukatuongoze kwa kila jambo, Mungu wa Israeli. Naombea washirika wote wanapojiandaa kuja katika nyumba yako Bwana. Mungu wa Israeli, ukawaongoze, ukawatie nguvu mpya. Ni kwa sababu wewe ni Mungu ishiye milele Bwana. Ukaondolee vikwazo vya kila aina barabarani katika jina la Yesu Kristo. Tunanena damu ya Yesu hata kwa barabara zote, mfalme wa amani. Mungu wa Israeli, tunaomba rehema zako na fadhili zako juu ya barabara zote, Mungu wa Israeli. Tunaomba ukombozi wako mfalme katika jina la Yesu Kristo. Tunakemea roho za ajali na vifo barabarani katika jina la Yesu. Ukaonekane, Mungu wa Israeli, kwa sababu wewe ni Mungu wetu. Tunajiachilia kwako Bwana, tukijua kwamba sisi Baba uko pamoja nasi Bwana. Wewe ndiye kimbilio letu, wewe ndiye msaada wetu Bwana. Wewe ndiye mtetezi wetu Bwana, Mungu wa Israeli. Kaa nasi siku ya leo mfalme mwema. Tunakuomba Bwana, ukatupe Baba nguvu ya kuweza kufanya kazi yako Bwana. Tutie nguvu, Mungu wa Israeli, ni kwa sababu hatuwezi bila wewe Bwana. Mungu wangu na Baba yangu, kumbuka walio chini ya Bishop wote Baba, naweka mikononi mwako Jehova. Pastor Lucy namweka mikononi mwako mfalme mwema. Mungu wangu, kamkumbuke Baba, ni kwa sababu ya upendo alionao juu ya kanisa lako Bwana. Mungu wangu na Baba yangu, tunamuombea rehema zako Bwana. Ukamzidishe imani yako Baba, ni kwa sababu wewe ni mwenye nguvu Bwana. Acha Baba sio wa kuchoka Baba katika kuja katika madhabahu yako kila wakati Bwana. Ni kwa sababu wewe ndio umemchagua Jehova Jire. Kumbuka hata na wote walio chini yao, Mungu wa Israeli. Tunaombea ushirika mmoja Baba katika jina la Yesu. Tunaombea upendo wako wa ajabu kaweze kuwa pamoja nao, Mungu wa Israeli. Wacha kazi yako Bwana ikaweze kusimama imara, ni kwa sababu ya wote walio Baba chini yako mfalme mwema. Ukawainue Bwana, ukawatie nguvu Yesu mwana wa Mungu. Wewe ndiye mwanzilishi wa kazi hii, Mungu wa Israeli. Wewe ndiye utakaye kuja kuikamilisha, Mungu wa rehema. Tunaomba Baba ukainue kanisa lako Baba yetu. Tunaomba Bwana ukainue Baba, ni kwa sababu na nguvu na uweza wako Bwana. Acha Baba haki na ukweli na utakatifu zisitoke katika madhabahu yako, Mungu wetu. Tusaidie Baba kuenenda katika njia zako za kweli na haki, mfalme mwema. Ni asante ni kwa maana umetutoa mbali, mfalme mwema. Na mahali umetufikisha Baba, tunasema wewe ni Ebeneza. Jina lako litukuke, Mungu wetu. Baba, asubuhi ya leo tumekuja mbele zako Bwana, tukiwa na kiu na njaa ya neno lako, mfalme mwema. Na ndiposa Bwana tumesongelea kwenye kiti chako cha enzi Bwana, tukiomba ukatupe mkate wa uzima Jehova Jire, ambao ndio neno lako Baba wa mbinguni. Mfalme mwema, tunaonea neno lako kiu, mfalme mwema. Kama yala livyo Baba yaonea maji kule mito Baba wa mbinguni. Hivyo nasi tunalionea neno lako kiu, mfalme, asubuhi ya leo.
tunyotore Ngai nĩ tondũ wa tha ciaku Ngai we nawe tunyoteire Ngai mũtũra muoyo nĩkĩo twĩ haha Mwathani nĩgetha tũkwambararie Ngai kĩgongona kĩa ma tĩkĩra gũkorwo hamwe na ithuĩ rũcinĩ rũrũ rwega rwa ũmũthĩ hoya ithenya rĩaku Ngai ũthamaki arĩwe kĩgongona kĩa ma thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo Ngai wakwa na mwathi wakwa arĩa othe megũka manyihanyiheirwo tuĩka wa kũmaihũrĩrĩria Ngai arĩa megũka matarĩ na thayũ mahe thayũ waku Ngai kĩgongona kĩa ma arĩa magũka marĩ arwaru ũtuĩke wa kũmahonia nĩ tondũ wĩ mũrigiti Jehova thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo twerekereria moko-inĩ maku Ngai kĩgongona kĩa ma twarana na ithuĩ nĩ tondũ tũtingĩhota tũtarĩ nawe Ngai witũ we nĩwe rĩũrĩro ritũ we nĩwe ngo itũ Mwathani amũkĩra ngumo na ũgooci Baba kuma ũrikĩ-inĩ wa ngoro citũ Mwathani thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo mũthamaki wa thamaki Ngai wakwa na mwathi wakwa nĩ ndĩragũcokeria ngatho nĩ tondũ wa ũtugi waku mũingĩ na tha ciaku nyingĩ Mwathani Ngai nĩ wega mũrori wa Isiraeli nĩ tondũ wa gũtwenda Ngai witũ kĩgongona kĩa ma nĩ wega nĩ tondũ wa gũtwenda kĩgongona kĩa matu-inĩ amũkĩra ũgooci amũkĩra ũnene wothe Ngai wa matu-inĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo wa Nazareti ndahoera ndungata ciaku Mwathani Ngai mũtũra muoyo maririkane ũmerũhĩrie hinya Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ erũhia motungata mao nĩ tondũ wa tha ciaku Ngai twamahoera ngwatanĩro ĩmwe Ngai witũ na wendo ũmwe thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku Ngai wakwa rĩĩtwa rĩaku rĩnene rĩĩtwa rĩaku rĩambarare mũno Ngai wa ngai ciothe hakuna jina kama lako mbinguni hata humu duniani jina lako ni la pekee na la milele mfalme mwema asanteni kwa sababu wewe ni Mungu uinuliwa himidiwa asubuhi ya leo Bwana tunajiachilia mikononi mwako mfalme mwema kaa nasi Bwana enda nasi Mungu wa Israeli katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu nimeomba na kuamini Amen. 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 Haleluya. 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 Nitwagutea. Nitwakwambararia mũthamaki wa thamaki. Amen. Nitwakunenehia kũrĩ indo ciothe na irĩkũ Mũrungu ũrĩ tha. Amen. Amũkĩra ngatho citũ Mwathani rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Amen. Amen. Yes, Lord. Amen. Twakwambararia Ngai nĩ ũndũ wa hinya waku Baba. Amen. Tũiga wĩ mwega na wĩ mwagĩrĩru Ngai. Wĩ mwega. Amũkĩra ũgooci wothe Ngai kuma ngoro-inĩ citũ Baba. Amen. Nĩtwaiga gũtirĩ ũngĩ ũhana tawe Baba. Yes, Lord. Twagũthathaia tu Ngai. Nĩguo. Ngai iria ingĩ ciothe Mwathani nĩ cia zithondeketwo na moko ma andũ Baba. Amen. Tiguaga itionaga Mwathani ona itirĩ ũndũ ingĩ ĩkĩra mũthamaki ũrĩ riri. Amen. Itithiaga na magũrũ Ngai witũ na moko matirutaga wĩra. Ũguo mũtũra muoyo nĩ gũteithĩrĩrio iteithagĩrĩrio. Ingĩgĩcoka iteithĩrĩria andũ atĩa Ngai witũ. No we Baba twagwĩta twĩ gũkũ thĩ Ngai witũ nĩ ũtũiguaga. Amen. Nĩ ũtũheaga kĩrĩa Mwathani twakũhoya Mũrungu ũrĩ tha. Amen. Nĩkĩo tũroiga wĩ Ngai. Amen. Wombire indo ciothe Ngai na kũgweta Baba. Amen. Tondũ nĩ kiugo gĩaku Mwathani woigaga nĩ kũgĩe kĩna na gũkagĩa. Amen. No rĩrĩa wakinyĩrĩire kũmba mũndũ Ngai witũ woire ndoro Mwathani. Kĩmũkũmba kũmbania mũthamaki ũrĩ riri no gĩcoka ũkĩmũhe Mwathani mĩhũmũ yaku. Yes, Lord. Ũguo mũthamaki wa thamaki kĩũmbe gĩaku gĩkĩ gĩgwĩtwo mũndũ Ngai wĩ nĩ ũkĩendete na nĩ ũrĩ bata nakĩo Ngai. Amen. Ugĩte atĩ wĩra waku wothe Mwathani nĩ mũndũ. Nĩ tondũ wa mũmbĩte mũthamaki wa thamaki wĩna gĩtũmi kĩnene. Amen. Tũgagĩgũcokeria ngatho mũthamaki ũrĩ riri. Tũtiũĩ gĩtũmi gĩaku gĩa gwĩka ũguo Baba. Amen. No twakũhoya na twakũria Mwathani ũtũteithie Mwathani gũgũtũũrĩra. Ũkũmenya na kũmenya Mwathani ũrĩa wendaga Mwathani twĩke. Amen. Nĩgetha Mwathani tũtuĩke a gũtũũrania nawe Ngai.
Ngai Amen. reke tugukenagie mwathani na maria mwathani wewe magukenagia Ngai tutingimenya twi guku baba no we wi iguru Ngai witu ni watuheire roho mutheru baba uria watigirwo ni Mũrũguo Jesu Kristo riria bataga atwirire ucio ni wori tuteithagiriria Ngai wakwa na mwathani wakwa tungikuhoya baba reke roho waku mutheru ature iguru ritu Ngai na nigetha mwathani agatuhotithia gwika uria baba ya Ngai ni twagigutia na ni twakwambararia twakunenehia kuri indo ciothe Ngai we ni wotutheragia Ngai ria twetikirithania mwathani ndoro-ini ciothe Ngai wakwa tugagigucokeria ngatho na tugakugatha ni tondu ndunogagio ni ithuĩ Ngai thamaki uri riri twina ngatho nyingi baba ni tondu mwathani turiehia mwathani tuohere mawihia na mawaganu maitu Ngai nigetha tuhote guka mbere yaku Ngai no tuike wa gutwamukiria maiko maitu mwathani maria tukuoyagira Ngai tugiguthaitha Ngai tuthererie na nigetha twamoya muthamaki uri riri ukahota mwathani gutuigua na gutuonekanira Ngai witu theria maguru maitu mwathani maria mwathani tuthiaga namo kuria guothe tuthiaga tutimenyaga kiria gikugerete mbere yo Ngai tutimenyaga kiria gikurehetwo ta hwai mwathani turokire na mbura yo irakuite mwathani giko kia mithemba yothe wi baba tuthahure miri itu Ngai ni tondu mwathani aya gukorwo ni irathahire muthamaki uri riri ni undu wa kiria turakinyangire Ngai wi Ngai mwega na mwagiriru baba oyo wothe muthamaki uri riri gutiri ungi wagirirwo ni kuwoya tiga we nikio turagiguthathaia mwathani rucini ruru baba ni undu wa mawiko maria mwathani utwikiire amukira ngatho citu Ngai tukenete baba tigiriganirwo muthamaki wa thamaki ni gukunengera ciana citu Ngai iria mutura muoyo raturanirie na mwathani cukuru mwathani mehi ni mokite hindi ya rutha ni tukenete mwathani tondu maratucokereire baba mena ugima wa mwiri ni marokire muthamaki wa thamaki makiria aria mathiaga boarding schools Ngai witu marokire mariega na mathomete mwathani makanyita kiria mareritwo Ngai witu ni tuwi baba we magai maingi mwathani umagaire o mundu ni arainukirie kiria mwathani uramugaire no makiria ya mothe muthamaki uri riri ni uri uramarorire Ngai witu ni tuwi mogwati ni maingi mwathani maria makoragwo marorete ciana ni tuwi muthamaki wa thamaki uria muru atindekanaga na mwathani o kuma mwathani marionda-ini citu kana ona matana ingira Ngai witu ni tondu mwathani ni onaga kiria mwathani ugaire mwana o mwana na ni ahuranaga na Ngai ithe ciana icio mwathani tocio ikire macukuru-ini macio baba uguo ria muru mwathani aracaria ria mwathani wamurite Ngai ri akoragwo mwathani akioya othe mwathani na akamaikira gikabu kimwe Ngai akamanyarira muthamaki uri riri no Ngai wakwa mwathani wakwa ni umagitagira baba ni umarorete muthamaki wa thamaki na nikio maratukinyirire Ngai witu mena thayu tugagigucokeria ngatho muthamaki uri riri we wi mwega na wi mwagiriru Ngai ui baba kuria angi mwathani makoragwo maimitwo thutha mwathani ni ihumo ciao Ngai ui mutura muorereira manyarira Ngai ri ona aria mwathani matari ho baba no matuikaga kuhutio Ngai ni tondu mwathani maroho maria maramanyarira Ngai no matuikaga kunyarira nginya aciangi tumaneana na kuriwe mwathani twamathaithanirira baba tuika wa kumonekanira Ngai witu reke roho waku mutheru baba na thakame yaku Ngai ikoragwo iri iguru wa ciana icio Ngai nigetha mutura muoyo makahotaga kugia na thayu kigongona kia matu-ini we wi Ngai utahotagwo no tagarurukaga nikio twagigutia Ngai mwega na muiguatha nikio twakwambararia aria mathiaga oro muthenya Ngai witu mahathiaga na ngari baba na ona umutura muoyo ni uramagitirire Ngai witu tugakiuga wi munene ni marathiaga rucini na magacoka hwaini baba magacoka mari na thayu Ngai no ungi urakimagitagira tiga we nikio turagigutia na tugakwambararia
Muthamaki wa thamaki tutingiriganirwo ni arimu aria mwathani maratindaga nao aria mutura muoyo mathiete kumahe ugi mwathani wa mandiko Ngai witu oi baba mwega na muiguatha ona makoragwo moimite ihumo-ini mwathani mwanya mwanya angi mwathani kuri angi marumirirwo ni maroho maria mwathani maramathumbura kigongona kia matu-ini oguo muthamaki wa thamaki ni uhuthumaga gaira ciana iria mwathani marathomithia no ni undu wa tha ciaku Ngai ni ugitagira ciana icio Ngai tugagikugatha na tugagutia baba oi Mulungu uritha twakunengera ciana icio baba ndeti Mulungu waigire anengerwo ciana Ngai witu ati arekwo cimukuhiririe Ngai nikio turamathaithanira mutura muoyo na tugakuria baba marotuika guka hakuhi nawe Ngai reke mwathani meri makwiriririe Ngai na mende guguturira muthamaki uririri oko mwathani ciana-ini icio baba wina iheo mwanya mwanya mwathani irakura iria mutura muoyo wa manengerire baba riria wamekirite nda-ini cia mami wao nicio iheo icio nacio muthamaki uririri turaroka gucihoera muthamaki wa thamaki kwina mogwati maingi muthamaki wa thamaki kana kwina thu nyingi mwathani irenda gunyina ni kunina iheo icio baba itanakinyaniria Ngai witu twagikuhoya na twakuria mwathani utuika wa kuhitha ciana icio ciige haria mwathani itangionekana muthamaki wa thamaki wewe Ngai mwega na mwagiriru ni wendete andu aku Ngai na nikio mwathani utuikaragia guku thi nikio tuheaga mwathani kiria giothe gibataire nigetha tuhote guikara muthamaki uririri nikio turagikugatha na tugagutia nikio turagikuririra rucini ruru tugikuria mutura muoyo tuika wa gutuyuririria Ngai witu baba mwega na muiguatha twakuhoya mwathani rucini ruru Ngai gutire mundu ona umwe mwathani utoima na mubango wake Ngai twagikuhoya na twakuria Mulungu uritha itikira muthamaki wa thamaki tuhote gutonyana na mubango waku Ngai tondu mibango yaku mwathani noyo tuikaga ya gukinyaniria Ngai witu nikio twagikuhoya muthamaki wa thamaki utuhotithie ni tondu uhoti wothe ni waku Ngai unene wothe ni waku muthamaki uririri ona hinya ni waku Ngai we ni wotuwi gukira uria twiyui tingihota mwathani kwimenya uria tutarie igira ngoro-ini citu mwathani ona kuria kuhitharu baba turute uru wothe mwathani ungikorwo wi thiini witu na nigetha mwathani tuhote gukorwo mwathani tukihota gutwarana nawe Ngai mwega na muiguatha twakunengera mwathani uria onengerete baba kigongona giki mwathani ukamunengera muthigi baba atuike wa gututongoria muthamaki uririri na niwe Bishop John Githire muthamaki uririri twagikuria mwathani umuturie na wega waku Ngai turo murorete muthamaki uririri muharurukagirie mwathani o muthenya baba araika aku Ngai nigetha magatuikaga gutwarana nake Ngai witu riu mutura muoyo akihariria mwathani guka baba turamuneana na kuri we Ngai igithe ndwe mwathani kiria shirika ria meguka guku baba mabataire kimunengere mwathani rwigo ruria mwathani rukuhunia o mundu Ngai witu na nigetha muthamaki wa thamaki tugicoka kuinuka Ngai witu ri tukorwo tuyuririrwo mwathani na turi ahunu ni undu wa kiugo giaku twagitiganiria hari we Ngai mwega na muiguatha tuika wa gutindania na ithuĩ muthenya wa umuthi Ngai twarana na ithuĩ muthamaki uririri ritwa-ini ria Ngai the Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru twahoya na twetikia amen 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 wa Israeli tondu wi mwega na wi mwagiriru na wi mwihokeku ithe witu na nikio nigetha ithe witu tuke twambararie ritwa riaku na turigoce ithe witu mwathani witu turekere maria mothe tuhititie mwathani Ngai ithe witu wa matu-ini tukiona mwathani ona tukiigua na tugiciria mwathani ona tukiigua na matu maitu ona tukiaria na tunua twitu mwathani turekere rucini ruru rwa umuthi igetha ithe witu tugiguthaitha uthaithike muthamaki wa Israeli
baba witũ tuoka mbere yaku tũgĩkwĩra nĩ wega mwathani Ngai witũ wa matu-inĩ nĩ tondũ wa gũtũkinyia ũmũthĩ mweri 6 mwathani mwega mweri wa kana 2025 amũkĩra ngumo na ũgociriri na gĩtĩo mwathani mwega twerekereria harĩ we mũthamaki witũ ũgĩtũhũthĩra o ta indo ciaku cia wĩra mũthamaki mwega ũgĩtũtua matigari ma wĩra waku mũthamaki mwega mahinda-inĩ ma marigĩrĩrio nĩgetha tũhote gũtungata ithe witũ wa matu-inĩ Jehova nĩ thengio Ngai witũ twaneana arĩa othe me thibitarĩ mũthamaki wa Isiraeli baba itũ arĩa makomete ibarĩ-inĩ cia mĩrimũ nĩ kũrwara mũthamaki mwega marwarĩte mĩrimũ ĩtiganĩte ithe witũ mũthamaki mwega we nĩ wohonanagia ithe witũ ti ndawa kana ndagĩtarĩ ithe witũ wa matu-inĩ twamambararia na kũrĩ we ithe witũ wa matu-inĩ ũmarahũre ibarĩ-inĩ cia mĩrimũ mũthamaki mwega kwĩna angĩ maikĩirio mĩrimũ nĩ mũcukani mũthamaki mwega mũthamaki wa Isiraeli twamaneana guoko-inĩ gwaku kĩroko kĩa ũmũthĩ mũthamaki mwega reke mokirĩrie ibarĩ cia mĩrimũ mũthamaki mwega kũrĩ na angĩ me mathare mũthamaki mwega nĩ hakiri ciao gũthũka mwathani onao twamambararia na kũrĩ we mũthamaki mwega kũrĩ me thibitarĩ marongererwo maĩ na angĩ thakame mũthamaki wa Isiraeli angĩ nĩ mĩrukĩ marongererwo mũthamaki mwega ithe witũ maririkane ithe witũ hĩndĩ ĩyo makomeire ibarĩ cia mĩrimũ kuma thibitarĩ ũmarahũre ithe witũ wa matu-inĩ Jehova ũmahonie ithe witũ wa matu-inĩ nĩ tondũ nĩ wohonanagia mwathani ona arĩa mwathani witũ mataremenya harĩa marĩ baba itũ meko inikoma mũthamaki wa Isiraeli marahũra ithe witũ wa matu-inĩ marahũke baba itũ nĩgetha moke tũgũtungate mũthamaki mwega ithe witũ ndamambararia na kũrĩ we kĩroko kĩa ũmũthĩ mũthamaki mwega ngĩgũthaitha mahonie ithe witũ no marahũre ibarĩ-inĩ cia mĩrimũ mwathani ona arĩa me mĩciĩ mũthamaki wa Isiraeli ona arĩa me street nĩ makomete kũu nĩ kũrwara mwathani ndamambararia na kũrĩ we mwathani mwega cokeria mĩĩrĩ yao hinya mũthamaki wa Isiraeli arĩa monjete reke marũgame rĩngĩ ithe witũ arĩa me mathare mwathani macokerie meciria mao ithe witũ mwathani mwega nĩgetha marahuke moke tũgũtungate mwathani cokeria mahĩndĩ mau hinya mwathani witũ matangĩhota gũkĩra harĩa marĩ baba itũ macokerie nyama iria ithirĩte mũthamaki wa Isiraeli nĩgetha marũgame rĩngĩ mũthamaki mwega maumagarie ngumo yaku mwathani makiugaga wĩ Jehova Rafa nĩ tondũ nĩ ũmahonetie mũthamaki mwega wamarahũra ithe witũ rĩ reke morĩre igongona-inĩ baba itũ hema-inĩ cia itũngano angĩ morĩre irĩma-inĩ angĩ ngurunga-inĩ mũthamaki mwega makambararie rĩtwa rĩaku na makarĩgoca mwathani ũmatue agũthaithi ũtukũ na mũthenya mwathani mwega eka na ũguo ithe witũ ngumo na ũgoci-inĩ ciaku ndiri na gĩtĩo mwathani twahoera arĩa me barabara-inĩ mwathani Ngai ithe witũ wa matu-inĩ magĩthiĩ na ngari mwathani kana magĩthiĩ magũrũ mũthamaki wa Isiraeli arĩa makuĩtwo nĩ ngari cia ũkui mũthamaki wa Isiraeli ona arĩa mekuĩte na ciao mũthamaki mwega arĩa marathiĩ na ndege ona arĩa marathiĩ na meri mũthamaki mwega ona arĩa marathiĩ na megithi mũthamaki wa Isiraeli ona arĩa marakĩra mabarabara-inĩ baba itũ twametĩria tha cia rũgendo mwathani baba itũ maririkane ithe witũ wa matu-inĩ baba itũ magongona mothe marutĩtwo barabara-inĩ nĩ ahoi mĩhianano nĩgetha metongie na thakame cia andũ aku mũthamaki mwega twaminja thakame ya Jesu Kristo wa Nazareti barabara-inĩ ciothe mũthamaki mwega ona rĩera-inĩ kũrĩa ndege iragera mwathani Ngai ithe witũ wa matu-inĩ ona kũrĩa meri iragera iria-inĩ mwathani ona kũrĩa mĩgithi ĩragera reri-inĩ mũthamaki mwega ona andũ aku magĩkĩra mabarabara magũrũ mwathani twametĩria tha cia rũgendo mũthamaki mwega nao mathiĩ na makinya ithe witũ wa matu-inĩ matikariganĩrwo nĩ kuga nĩ wega ithe witũ nĩ tondũ nĩ rĩtwa rĩaku rĩmaikarĩte ikuhĩ mũthamaki mwega wĩ mwega na wĩ mwagĩrĩru mũthamaki wa Isiraeli na arĩa matakũmenyete mwathani rĩ baba itũ mahingũre maitho ma ngoro makuone baba mahingũre matũ ma ngoro maigue mũgambo waku nĩgetha baba itũ moke tũgũtungate mwathani kũrĩ mohetwo nĩ njohi mũthamaki mwega kũrĩ mohetwo nĩ ũmaraya na ũtharia ithe witũ kũrĩ
mohetwo nĩ ũici mwathani no tunyani mũthamaki mwega nĩ ndametio ũthamaki-inĩ waku kĩroko kĩa ũmũthĩ we nĩ ũhonokanagia na ũgakũra mwathani ona ũgatũria ũhonokio mũthamaki mwega ndamaneana guoko-inĩ gwaku mũthamaki mwega hehenja ciĩga ciao cia mĩĩrĩ nĩgetha roho waku mũtheru arute wĩra thĩinĩ wa ngoro ciao mwathani mwega wĩ mwega na wĩ mwagĩrĩru ithe witũ wa matu-inĩ thengio Ngai witũ nĩ tondũ wa arĩa menjera mũthamaki kĩroko kĩa ũmũthĩ mũthamaki wa Isiraeli angĩ nĩ kwĩhia mehirie magĩtwarwo kũu mwathani angĩ nĩ igenyo maigĩrĩirwo matũraga kũu maheraga mũthamaki mwega ndamambararia na kũrĩ o mũthamaki mwega ona mahonokie no makũre ithe witũ mũthamaki ugaga wĩ mwathani na wĩ mũhonokia thĩinĩ wa ngoro ciao noke ithe witũ tũgũtungate mũthamaki mwega ndania na ciana citũ guoko-inĩ gwaku mwathani baba witũ matigithũkanie na magongona mothe marutĩirwo kuma kusimu rungu rwa iria tũburi-inĩ ona thĩ nyũmũ ndametio ũthamaki-inĩ waku mwathani ithe witũ mahonokie no makũre mwathani angĩ maigĩrĩte ũgũrani-inĩ wa arũme kwa arũme mwathani ũgũrani-inĩ wa atumia kwa atumia mũthamaki mwega aingĩ maigĩrĩte ndawa-inĩ cia kũrebia mwathani Jehova Ngai ithe witũ mahonokie no makũre maruta ikundi-inĩ icio itarakũgocithia mũthamaki mwega ũmahonokie no makũre ithe witũ wa matu-inĩ we nĩ ũhonokanagia na ũgatũria mwathani honokia na aitũ na airĩtu aitũ mũthamaki mwega ona athuri aitũ na atumia aitũ mũthamaki mwega arĩa morĩire ũmaraya-inĩ na ũtharia-inĩ mwathani nĩ ndametia ũthamaki-inĩ waku kĩroko kĩa ũmũthĩ ithe witũ weka na ũguo ngumo na ũgoci-inĩ ciaku riri na gĩtĩo twerekereria harĩ we mwathani ona bũrũri witũ wĩ guoko-inĩ gwaku mũthamaki mwega kaunti ciothe 47 mũthamaki wa Isiraeli thamaka ithe witũ wa matu-inĩ ona thamaki aitũ mathamakĩre mwathani mwega no ũhote kũmagarũra mũthamaki wa Isiraeli no mahonokie moke ũthamaki-inĩ waku mũthamaki ũrĩ tha nĩ waragarũrire Saũlũ ũrĩa ũratũraga nyariraga kanitha waku mwathani ona kũnyarira Kristo na kũmoraga mwathani witũ ũramũgarũra aratiga gwĩtwo Saũlũ baba aretwo Paũlũ mũthamaki mwega na araitĩka gũkũhunjia mũthamaki mwega maneana guoko-inĩ gwaku mũthamaki mwega thamaki aitũ mũthamaki mwega arĩa maratũthamakĩra ithe witũ mahonokie no makũre kĩroko kĩa ũmũthĩ mũthamaki mwega we nĩwe ũngĩhota kũmagarũra ithe witũ we nĩwe ũngĩhota kũmahonokia na kũmakũra mwathani nĩ tondũ guoko gwaku ti kwanju gwa kũhonokania magerio-inĩ mwathani matũ maku matirĩ njika nĩ maiguaga mwathani mwega ona maitho maku nĩ marona mũthamaki mwega twerekereria na kũrĩ o mũthamaki mwega Baba witũ ndaneana cionje ithua itumumu mwathani ũramombire ũkĩgocithia mũthamaki mwega athuri na atumia na anake na airĩtu mũthamaki mwega ndamambararia na kũrĩ o kĩroko kĩa ũmũthĩ mũthamaki mwega magitagĩre makiumagara na magĩcoka ithe witũ tondũ ũcio nĩ wĩra waku mwathani ũramombire mwathani mwega nĩgetha tũmenye ũnene waku na hinya waku no tũtitaũkagwo nĩkĩ mũthamaki wa Isiraeli tondũ angĩ mena tũnua na matingĩhota kwaria ithe witũ angĩ mena maitho nĩ mahingũrĩtie na mationaga ithe witũ Jehova ririkana ithe witũ kĩroko kĩa ũmũthĩ makĩria mothe mahonokie no makũre ithe witũ twerekereria na kũrĩ mũthamaki mwega ndetia rĩothe magwĩte mwathani mwega guoko-inĩ gwaku mũthamaki mwega ũmacokie ũthamaki-inĩ waku mũthamaki mwega nĩ tondũ nĩ Saitani mwathani mwega ũgũithagia andũ aku mwathani mwega nĩgetha akona agũthiĩ kũhĩa nao mwathani ndagwĩtio macokio ũthamaki-inĩ waku mwathani mwega ithe witũ nĩ thengio Ngai witũ nĩ gũtũtua matigari ma mũthenya wa ũmũthĩ mwathani witũ ũtwarahũrire ithe witũ nĩgetha twĩrire mawĩhia na mawaganu maitũ tũgũcokerera ithe witũ wa matu-inĩ gĩtũhonokie no tũkũre kĩroko kĩa ũmũthĩ no tũiyũrie na roho waku mũtheru nĩgetha tũtongoragie mwathani tũteithie gũikara kiugo-inĩ gĩaku mũthamaki wa Isiraeli tũteithie gwathĩkĩra kiugo gĩaku mũthamaki
mũthamaki mwega ona kũhingia maathani maku mũthamaki mwega tũkinye nginyo-inĩ ciaku tũkume thutha ithe witũ nĩ tondũ arĩa wĩtongoreirie matihotagwo mũthamaki mwega na arĩa magũcaragia nĩ makuonaga ithe witũ na arĩa magwetagĩrĩra ndũrĩ wa maconora ithe witũ wĩ mwega na wĩ mwĩhokeku kĩroko kĩa ũmũthĩ twerekereria harĩ we mwathani ũgĩtũtua kĩrĩa ũkwenda mwathani ũkĩmunya kĩrĩa ũtahandĩte thĩinĩ witũ mũthamaki mwega ũkĩribariba ithe witũ wa matu-inĩ mũthamaki mwega nĩgetha ũhande kĩrĩa kĩrĩrirũkaga thĩinĩ witũ mwathani gĩgatũma ũgocwo na ũgocithio mwathani ona mwaka ũrĩa ũtakĩte thĩinĩ witũ mwathani momora wothe no ũbunjabunja ithe witũ wa matu-inĩ nĩgetha wake thĩinĩ witũ mwaka ũrĩa ũrĩkũgocithagia mũthamaki wa Isiraeli hehenja ciĩga citũ cia mĩĩrĩ nĩgetha roho waku mũtheru arute wĩra thĩinĩ waku witũ mwathani ndakwambararia na ndagũtĩa kĩroko kĩa ũmũthĩ tũkĩrekereria harĩ we mũthamaki mwega ũgĩtũtua kĩrĩa ũrenda mũthenya wa ũmũthĩ ithe witũ ũgĩtũteithia gũikara kiugo-inĩ gĩaku mũthamaki mwega tũteithie gũikara bĩba-inĩ yaku mũthamaki wa Isiraeli tũikũrũkĩrie roho waku mũtheru mũthamaki mwega nĩgetha tũruta tũkarutĩka ithe witũ na tũkania tũgakanĩka mũthamaki mwega nĩ wega ithe witũ nĩ gũtũgomithania thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ gĩa Theophilus Church itũũra rĩa Njatha-inĩ baba itũ tũkwambararie na tũkũgoca ithe witũ ona tũgũthaithe kĩroko kĩa ũmũthĩ amũkĩra ngumo na ũgociriri na gĩtĩo mũthamaki mwega twerekereria na kũrĩ we mwathani ũgĩtũhũthĩra ta indo ciaku cia wĩra mũthamaki mwega baba itũ ndahoya njĩtĩkĩtie nĩ waigua na nĩ wahingia mwathani marĩa tũtanagweta mwathani witũ tũhingĩrie hamwe mũthamaki mwega nĩ tondũ wa wĩhokeku waku na ũnene waku mũthamaki mwega thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai ithe Ngai mũriũ Ngai roho mũtheru ndahoya ndetĩkia ona ndacokia ngatho Amen, amen, amen. Kiwathamaki othe nĩ tũratĩĩa rĩtwa rĩaku mũthamaki mwega Ngai nĩ tũrambararia rĩtwa rĩaku kĩgongona kĩama tũkiuga nĩ wagĩrĩire mũno mũthamaki mwega tũkiuga nĩ ũtũgĩrĩte mũno mũthamaki mwega gũtirĩ ona gũtikage Ngai ũngĩ ũhana tawe wewe ni Mungu ambaye haufananishi na kitu chochote umeinuliwa zaidi mfalme wa falme umetukuka zaidi mfalme wa falme sifa hata na shukrani ni zako mfalme wa amani nĩ twagũtĩĩa mũno mũthamaki mwega pamoja na makerubi mfalme wa amani pamoja na malaika mfalme wa amani tunasema unastahili mfalme tunasema wewe ni mkamilifu Jehova ndani yako hakuna makosa mfalme ndani yako hakuna giza Mungu wa miungu zote wewe ni mtawala wa watawala wewe uliyeweka misingi ya dunia Mungu wa miungu zote wewe wanyitithanirie mũthamaki wa thamaki thĩ mũnekĩrũma Jehova Ngai wewe waĩkĩrire mĩthingi na ndĩrĩ yainaina Jehova Ngai niwe twatĩĩa mũno mũthamaki rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ Jehova Ngai tumaini letu liko kwako Jehova Jehova tumaini letu liko kwako Jehova maana ni maandiko yako ndani ya Zaburi Jehova thĩinĩ wa Thaburi igana rĩa 25 Jehova Ngai that those who trust in you my Father mahana kĩrĩma gĩa Zayuni kĩrĩa gĩtangĩenyenyeka Jehova Ngai no gĩtũraga kĩrũgamĩte Jehova Ngai ithuĩ nĩwe twĩhokete mũthamaki wa thamaki othe Jehova hinya witũ nĩwe kĩgongona kĩama ũhoti witũ nĩwe mũthamaki wa thamaki wewe ni Mungu unastahili sifa unastahili kuabudiwa utukufu na heshima ni zako Mungu wa miungu zote nĩ twakwambararia na twagũtĩĩa rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ mũthamaki wa thamaki kĩgongona kĩama rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ Jehova nĩ tũigua na kiugo gĩaku kĩrĩa gĩthĩinĩ wa atũmwo ithatũ mũthamaki wa thamaki atĩ nĩ tũnyitagwo nĩ mĩthingi mũthamaki mwega Jehova Ngai rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ kĩgongona kĩama kũrĩ na maũndũ matũnyitĩte Jehova Ngai mataringaine na kiugo gĩaku mũthamaki nĩ kũrĩ amwe aitũ matarĩ mahota kũrekia mũthamaki mwega mĩkĩre mĩũru ya maũndũ mũthamaki mwega
mwega matari mahota guikara na ngoro ciraguteithia na theru muthamaki muthenya wa umuthe muthamaki wa thamaki twananyitwo ni ihumo citu tukaremwo ni gutungatira Jehova Ngai twananyitwo muthamaki mwega Ngai ni maundu maria twekaga tene muthamaki mwega tukaremwo ni gugutungatira Jehova tukorwo ni hinya muthamaki wa thamaki tukarugama tukigwaga kigongona kiama no rucini ruru umuthe Jehova Ngai ni twi wina hinya na wina hoti Jehova Ngai wa kuohora na kuohora nginya tene muthamaki mwega ni tondu ni kiugo giaku muthamaki mwega Jehova kiraiga who the sun set free is free indeed muthenya wa umuthe Jehova Ngai sisi tuko huru mfalme wa amani kwa maana kupitia neno lako Jehova tunapata kuwa huru Jehova muthenya wa umuthe Jehova Ngai turagwita ni tondu aria twi thiini wa cioho Jehova ona aria maratwirorera me thiini wa cioho Ngai marigitwo mangiuma atia waganu-ini Jehova angi ni waganu wa kuhikira atumia Jehova na ni atumia Jehova Ngai waganu wa horomo ni ukurakaragia Jehova Ngai no kuri andu manenda kuma thiini waguo Jehova makaremwo uri andu manenda kuma thiini waguo makaremwo Jehova magakora ni macokire njohi-ini Ngai rucini ruru umuthe torio turaga muoyo tunanenea watu wako Jehova Mungu wakuwe huru mfalme wa amani kwa maana kuna huru ndani ya neno lako Jesu kigongona kiama na gio thingu we niwe uratukwiriire mutharabaini urarutwo ta igongona ria mehia utarari mehia kigongona kiama muthenya wa umuthe torio turaga muoyo wothe wiririirie kuohorwo niwe Jehova Ngai akakuwa huru mfalme wa amani kutana na haja ya moyo wake ya kukua huru katika jina la Yesu Kristo yeyote yako katika kifungo Jehova akiliitia jina lako mfalme akakuwa huru asubuhi ya leo katika jina la Yesu Kristo tumekataa kukutumikia baba yangu tukiwa katika utumwa mfalme maana mtumishi wako alipoachiliwa huru Musa Jehova alisema hatuwezi enda bila vitu zetu hatuwezi enda bila wake na watoto wetu Jehova kigongona kiamo na ithuĩ rũcinĩ rũrũ tũtigũtungatĩra twĩ thĩinĩ wa mehia tũtigũtungatĩra twĩ thĩinĩ wa ihumo citũ tũtingĩgũteithia muthamaki mwega Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Yesu Kristo tuweke huru asubuhi ya leo tusimamishe asubuhi ya leo na ili tuweze kuwa watumishi wako mfalme wa amani na ili kusipatikane makosa na dhambi ndani yetu katika jina la Yesu Kristo rucini ruru umuthe Ngai twaneana Bishop moko-ini maku muthamaki mwega Jehova Ngai Bishop John Githire muthamaki wa thamaki yothe Jehova ari moko-ini maku rucini ruru umuthe Ngai torio turaga muoyo Jehova Ngai turaria kiugo giaku kiria githiini wa Isaiah 54:17 ati gutire mugwe wa bara ungiharira iguru ria muturire wake ungigacira muthamaki wa thamaki yothe rucini ruru umuthe Ngai migwe yothe muthamaki wa thamaki yothe Jehova ingithiririke mwerekeire muthamaki mwega niunange na undu wa hinya waku Jehova Ngai rucini ruru umuthe twamwitiria hinya uria umanaga na kuriwe muthamaki mwega rucini ruru umuthe Jehova Ngai twamwitiria hotani uria umanite na kuriwe muthamaki mwega twarega ngoro eno kunyihanyihirwo twarega ngoro eno kurwo ni hinya kigongona kiama na gio thingu twetia hinya uria umanaga na kuriwe twetia hoti uria umanaga na kuriwe ni tondu we niwe mwene hoti na hinya muthamaki mwega twagutia muthamaki mwega ni tondu ni ukoretwo we wa mwena wake Ngai ni tondu ni umuhotanĩire muthamaki mwega ni tondu ni wikira maguru make hinya muthamaki mwega agathie ta nderi muthamaki mwega akomboka muthamaki mwega Jehova Ngai ona kuria na igirwo ihingo muthamaki mwega na mihinga Ngai wana muhotanĩra muthamaki mwega ni turagutia muno muthamaki mwega
nĩ tondũ we nĩwe ũtũhete mũthĩnjĩri Ngai mũthamaki mwega Ngai wa kũrũgamaga harĩa haku hatheru mũthamaki mwega nĩ wega nĩ tondũ wa kũmũhũthĩra na njĩra ya magegania nĩ wega mũthamaki mwega nĩ tondũ nĩ ũgũthiĩ na mbere na kũmwĩka wega kĩgongona kĩama na gĩa ũthingu ndũkanamwagĩre kiugo gĩaku mũthamaki mwega ndũkanamwagĩre hinya waku mũthamaki mwega Jehova ndũkanemwĩhũgũrĩre mũthamaki mwega ndũkanetĩkĩre ngoro ĩno mũthamaki mwega Ngai ĩkinye mũico neteanĩrie mũthamaki mwega ndũkanetĩkĩre orotwo mũthamaki wa thamaki othe ndũkanetĩkĩre arumwo mũthamaki mwega Ngai thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ Ngai arĩa morĩtwo nĩ hinya mũthamaki mwega onao tũramaneana moko-inĩ maku Jehova Ngai arĩa mataramenya ũmũthĩ gũgũikara atĩa Ngai arĩa mũthamaki mwega matarĩ na kĩĩrĩgĩrĩro mũthamaki wa thamaki othe Jehova we ũtũhonoketie na ũgatũhe kĩĩrĩgĩrĩro mũthamaki mwega maririkane rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ Ngai kĩgongona kĩama mahe hinya waku mahe ũhoti waku mũthamaki nĩ tondũ we wĩ Ngai mũthamaki mwega na gũtirĩ ũngĩ tawe mũthamaki mwega atumia managirĩka mũthamaki wa thamaki othe nĩ mĩciĩ yao kwaga kũrũgama mũthamaki rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ Jehova arĩa mĩciĩ yao ĩinamanĩte mũthamaki ĩgithĩ tiwe mwambĩrĩria ũhoro ũyũ Jehova hĩndĩ ĩrĩa ũrombire Adamu ũramũmbĩra mũteithia Jehova Ngai kĩgongona kĩama na gĩa ũthingu ũhoro ũyũ wa kĩhiko wananyũrũrio Jehova Ngai wanahũthio mũno mũthamaki mwega ona nĩ ũrenda kwagithio kĩene Jehova na ũyũ nĩ mũbango waku Jehova na we ndũrĩ wagĩrwo kĩene Jehova Ngai torĩa ũtũraga muoyo Jehova Ngai twathaithanĩrĩra ihiko mũthenya wa ũmũthĩ Ngai twathaithanĩrĩra ihiko mũthamaki mwega nĩ tondũ mũthamaki mwega twĩ thĩinĩ wacio mũthamaki mwega na nĩ tũĩ mũthamaki mwega maũndũ marĩa me thĩinĩ wacio Jehova rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ Ngai kũrĩa gũtarĩ na gĩkeno na thayũ Jehova kuma kĩgongona-inĩ gĩaku kĩa matu-inĩ kĩgongona kĩa metĩkĩra kũhe andũ aku thayũ ĩtĩkĩra kũhe andũ aku gĩkeno Jehova nĩ tondũ mũthamaki mwega nĩ ũteithagio nĩ gĩkeno na thayũ rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ Ngai cũthĩrĩria ciana ũrĩa cirathinĩkana mĩciĩ ĩgĩthira mũthamaki mwega ũrĩa ũtũraga muoyo mũthamaki rũgamia mĩciĩ mũthamaki mwega rũgamia mĩciĩ kĩgongona kĩama ririkana wega waku mũthamaki ririkana mũbango waku kuma ũkĩambĩrĩria ririkana wa kĩgongona kĩama ũyũ warĩ mũbango waku Jehova Ngai nĩ twagũtĩĩa mũthamaki mwega ũgĩũka kũrestore mũthamaki mwega ũgĩũka gũcokia thayũ mũthamaki mwega thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo cokia thayũ nĩ tondũ wa ciana citũ cokia thayũ nĩ tondũ wa ciana Ngai onokorwo nĩ tũkwĩhĩtie tũrĩ aciari Ngai onokorwo nĩ tũkwĩhĩtie Jehova ciana ici itikwĩhĩtie Jehova kĩgongona kĩama Jehova o Jehova ririkana wega waku tu Ngai ririkana tu tha ciaku awa thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ nĩtwakũgatha na nĩtwagũtĩĩa wĩ mũtheru na wĩ mwĩhokeku mũthamaki ibada ya muthenya wa ũmũthĩ moko-inĩ maku Ngai kĩgongona kĩama na gĩa ũthingu ũndũ twarega nĩ andũ aku kũnyitwo mĩgwate Ngai mũthamaki wa thamaki othe Ngai ũndũ twarega nĩ nduma mũthamaki mwega Ngai ũndũ twarega mũthamaki mwega twĩ kĩgongona-inĩ gĩaku Ngai nikila utawala mfalme wa amani wa kijiji hiki kutunyamazisha katika jina la Yesu Kristo kĩgongona kĩama na gĩa ũthingu takasanga mfalme wa amani takasanga Mungu wa miungu zote yoyote atakayekuja mfalme wa amani ukambariki na kumuinua Jehova katika jina la Yesu Kristo muthenya wa ũmũthĩ Jehova Ngai reke magongona maitũ metĩkĩrĩke Ngai kĩgoco
macoke moko-inĩ maku Ngai harĩa matongoragia kĩgoco mũthamaki mwega mathamakĩrwo nĩ hinya waku na wega waku Ngai harĩa matongoragia mũthamaki mwega marũgamĩte kĩgongona-inĩ gĩaku matherie harĩa hothe marĩ mũthamaki wa thamaki thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Yesu Kristo tunakataa kila utawala wa giza katika jina la Yesu Kristo maroho mothe magĩthagathago nĩmo tũroya hinya na wathani gũkiria rũcinĩ rũrũ ũmũthĩ tunanyamazisha kila maroho kila madai ya kuzimu katika jina la Yesu Kristo kĩndũ gĩothe na ũndũ wothe mũthamaki ũngĩrũgama gatagatĩ gaitũ nawe Ngai ũgirie mũthamaki mwega ithuĩ gũcemania nawe mũthenya wa ũmũthĩ Ngai nĩguo twarega twĩ kĩgongona-inĩ gĩaku thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu gĩko gĩothe mũthamaki wa thamaki tũngĩcukĩrwo ta ũrĩa Joshua arecukĩirwo Ngai rũcinĩ rũrũ ũmũthĩ tũma mũraika waku wĩna hinya atwaũre mũthamaki wa thamaki nĩgetha tũhote gũcemania nawe thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu tawala asubuhi ya leo tawala mfalme wa amani tunaalika uwepo wako tunaalika roho wako Baba katika jina la Yesu tawala mfalme wa amani tawala kila mtu mfalme Jehova Ngai wa ngai ciothe maroho mothe mũthamaki wa thamaki tunaitisha asubuhi ya leo naiti katika jina la Yesu roho wothe ũkĩarahũka Ngai na ikutia asubuhi ya leo na ikanyenyekee katika jina la Yesu mũthenya wa ũmũthĩ honokia andũ aingĩ mũthenya wa ũmũthĩ honia andũ aingĩ mũthenya wa ũmũthĩ arahũra andũ aingĩ mũthenya wa ũmũthĩ Jehova rũgamia andũ aingĩ katika jina la Yesu tunajiweka chini ya ulinzi wako tunajiweka chini ya utawala wako Jehova tutawale katika jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini amen in Jesus Christ Keguoko gwaku utaburuke ukinyere rĩothe ainyererie reke ndĩmũhutie reke hutie Jesu nĩ ũkũri wa arĩa angĩ nao marathimwo Ngai ithe Ngai mũriũ na Ngai roho mũtheru amen nja-inĩ ciaku nĩkuo tũrĩ kĩgongona kĩa ma thĩinĩ wa mahoya ma rũcinĩ mũthĩnjĩri mwega wĩ mwĩhokeku na wĩ hinya na wĩ mũtheru Ngai ndũroraga ithithi awana ndũtĩagĩra andũ maũthĩ nĩ wahoyo nĩ ndungata ciaku mũthĩnjĩri mũnene kĩrĩa gĩothe makũhoya mwathani twĩ ngwatanĩro twĩ mahoya-inĩ ma rũcinĩ ũroigua na ũrohingia nĩ tondũ wĩ Ngai ũroigua na ũrohingia nĩ tondũ wĩ mũtheru ũroigua na ũrohingia nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku tũtihotaga gũtira mothiũ maitũ na kũrĩ we mũthĩnjĩri mwega tũkũhoe na tũkwambararia mũthamaki wa thayũ tondũ tũtiũĩ kũhoya nĩwe ũtũbundithagia mwathani tũtiũĩ gũgwĩta nĩwe ũtũbundithagia kĩgongona ona tũtiũĩ kũigua mũgambo waku nĩwe ũtwaragĩria na ũkahingũra matũ nĩ thengio nĩ tondũ wa rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩ thengio nĩ twakwambararia kĩgongona kĩa ma nĩ thengio nĩ twagũtĩĩa Ngai nĩ tondũ wa aingĩ mwathani arĩa ũkũruta ũru-inĩ ũmarehe wega-inĩ mwathani arĩa ũkũruta mĩtino-inĩ ũmarehe mũnyaka-inĩ mũthamaki arĩa ũkũrehe ũthamaki-inĩ waku nĩ tondũ wa tha ciaku rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ kĩgongona kĩa ma ndatĩĩa rĩĩtwa rĩaku na ndarĩambararia mũthĩnjĩri o mũndũ mwathani ibataro rĩake rĩrĩa oete akambararia na kũrĩ we mũthĩnjĩri angĩ marĩragĩra na kũu ngoro thĩinĩ matekwenda kũmenyeka mwathani
angĩ marĩragĩra thĩinĩ matekwenda kũiguĩkana Mwathani nĩ tondũ wa mawonje na mawathe kĩgongona kĩama. Rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩ twarega gũikara mũrango-inĩ Ngai wa ngai ciothe, nĩ twarega gũikara ihingo-inĩ Ngai wa ngai ciothe, nĩ twarega gũtawarwo nĩ ihumo Mũthamaki, nĩ twarega mawonje Ngai ma gũthuana mothe Mwathani. Ndungata ciaku no ciĩke wega gũkĩra ũũ Mwathani, ndungata ciaku no ikũhunjie wega gũkĩra ũũ Mwathani. Rora wone ndungata nyingĩ Ngai wa ngai ciothe wamamũrire no kĩmaitĩrĩria maguta Mwathani, ũtharia wana maremerera Ngai wa ngai ciothe. Tikwenda kwao Mũthamaki wa thayũ, nĩ ihumo Mũthamaki wa athamaki. Rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ ndagũthaitha Ngai wa ngai ciothe ĩtĩkĩra kweheria wonje Mwathani, eheria wonje wa ndungata ciaku, mehererie Mwathani wa thayũ, eheria wonje Ngai wa ngai ciothe. Ndungata ciaku ihunjie thĩinĩ Mwathani, kinyithia maũndũ ma mũthia nĩ ndagũthaitha. Kanitha wanecukĩrwo nĩ ũtharia, kĩgongona kĩama na kĩa matu-inĩ ndagũthaitha rũcinĩ rũrũ, nĩ ndagũthaitha, nĩ ndagũthaitha tondũ moko maku nĩ marĩ hinya Mwathani wakũhotana na kũhonokania Mũthamaki. Mawonje ma mĩrimũ Ngai wa ngai ciothe manathamakĩra ndungata ciaku Mwathani, maingĩra kĩgongona-inĩ magakorwo marĩ o mũrango-inĩ, tondũ Ngai mahoyagĩra andũ makahona Mwathani, na nao magaikara na mawonje ma mĩrimũ. Ndagũthaitha rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ, kiugo gĩatwĩra nĩ mũthenya wa gũkinyia mawonje mũthia. Ũroigua tha kĩgongona kĩama, ũroigua tha kĩgongona kĩa matu-inĩ, ũroigua tha kĩgongona kĩa ũhotani. Na githĩ tiwe ũramũranire mwathi wakwa, na githĩ tiwe ũrarekire maguta maitĩke Ngai. Ndungata ici ciaku mũthĩnjĩri mũnene cianageria kuma ikaremwo, awa mũthingu mũthĩnjĩri mwega ndũke na hinya na ũhoti Ngai, ndũreke maiganwo nĩ wega waku, ndũreke magũtungate na manaraha Ngai. Ndũrũe na ngome ĩno Ngai, ndũrũe na ũhinya ũyũ Ngai, ndũrũe na ũhoti ũyũ Mũthamaki wa thayũ. Kĩgongona gĩaku kĩgĩe riri, kĩgongona gĩaku kĩgĩe thayũ, kĩgongona gĩaku kĩgĩe wĩhokeku, kĩgongona gĩaku kĩgĩe presence yaku mũthĩnjĩri mũnene. Na githĩ ndoĩ andũ aku na marĩtwa, githĩ ndũrona ngoro ici Mwathani ciĩharĩrĩirie ithiĩ kĩgongona-inĩ na maraire waganu-inĩ Ngai. Mũthĩnjĩri ũrĩ tha, ndagũthaitha, ndagũthaitha mũthĩnjĩri ũrĩ tha, ndagũthaitha, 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 ndagũthaitha. Reke andũ aku maiganwo nĩ wega waku, reke andũ aku maiganwo nĩ hinya waku, reke andũ aku maiganwo nĩ ũhoti waku, reke andũ aku maiganwo nĩ wega waku. Reke rwĩmbo rũcenjie Mwathani, twaigua ndungata yaku Mwathani yanyitirwo guoko ĩgĩũkĩra, ĩkĩgĩa hinya makinya Mwathani, thũng'wa ikĩgĩa hinya mũthĩnjĩri agĩkũrũgarũgĩra Mwathani, akĩambia gũkũgoca Ngai. Gũtirĩ ũndũ ũngĩ thĩinĩ wa mũhuro wa riũa atiga gũkũrũgarũgĩra na gũkũgoca. Ndũtwehererie Ngai wa ngai ciothe, nduohore andũ aku Ngai wa ngai ciothe, ndũmakinyĩrie mũthia Ngai wa ngai ciothe. Maũndũ marĩa mamagĩtagĩra hinya Ngai, ndũrũe na roho ũyũ nĩ tondũ wĩ Ngai. Ndũtige kũreka igongona ciakwa ngoma inyororagia ndungata ciaku, ikĩoragia nĩ harĩ kwaya mehĩtaga mũre na nĩguo maganire. Ngai wa ngai ciothe, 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 arĩa andũ mahore nĩ tondũ wĩ Ngai, arĩa nyite mĩgwate nĩ maroho Ngai wa ngai ciothe, na iũndũ na maũndũ Ngai
Ngai ndoke kĩgongona ũkinyie maũndũ maya mũthia andũ aku makoinĩre andũ aku makũgoce wewe Ngai na gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe we nowe wiki ũteagia mũthamaki we nowe wiki ũtatukanaga mũthamaki we nowe mũtheru kĩgongona nĩkĩo tũrakwambararia mũthamaki twĩna gwĩtĩkia Ngai wa ngai ciothe atĩ kũrĩ mawonje marekio kũrĩ andũ marekio nĩ mawonje kũrĩ andũ maingĩrio hema-inĩ ũrotũgĩra kĩgongona ũrotũgĩra mũthamaki ũrotũgĩra mũthĩnjĩri nĩ tondũ nĩ kũrĩ ũhinya warekia andũ aku Ngai tondũ Ngai nĩ twagũthaitha na twakwambararia twagũtĩa na twagũcokeria ngatho nĩ tondũ wa mũgambo waku Ngai arĩa arwaru mũthĩnjĩri mũnene nĩ tũĩ nĩ wa mahonia Mwathani na ũgũthiĩ na mbere na kũrekia kiugo gĩa kũmahonia mũthĩnjĩri mũnene kĩrĩa ũkũrekereria mũthenya wa ũmũthĩ kũrĩ ndungata yaku Bishop John Gĩthirĩ ona kũrĩ ndungata ciaku hawa mũthingu iria iragũtungata na manara Mwathani kũrĩ kiugo kĩa honio kũrekia Ngai kũrĩ kiugo gĩa kuonania Mwathani kũrĩ mohoro mwathi wa thayũ kũrĩ wahora cioho-inĩ Mwathani kũrĩ wa matigithũkania na yumo kũrĩ Ngai wa ngai ciothe wakũra kĩgongona kĩama matũrĩrie riri ũyũ maithe nĩ twagũthaitha mahotanĩra nĩ twagũthaitha ona kanitha waku Ngai twambararĩtie na kũrĩ we ũronire kwagĩrĩire mũthĩnjĩri tũkage haha Ngai wa ngai ciothe tũkũrĩragĩre na manaro tũgwĩtage ũkaigua Ngai tũgagũthaitha Ngai ũgacokia rũhiũ njora ũkwĩharĩrĩirie kũnina na mũthamaki nĩ tondũ wa tha ya kũhoya Ngai ũgacokia rũhiũ njora twagũthaitha mũno twagũthaitha mũno twagũthaitha mũno twagũthaitha mũno ũninani ũrĩa Ngai ũkwerekeire nĩ tondũ wa wĩhia na waganu ũrĩa ũrekerwo kĩgongona-inĩ twagũthaitha mũno Ngai cokia rũhiũ rwaku njora mũthĩnjĩri tũtũria muoyo Mwathani tũtwĩre gũtũra muoyo Mwathani tũtwĩre Ngai kũrũa mbara ciaku tũtwĩre gũtũrania Ngai wa ngai ciothe naguo roho wothe ũrĩa wĩyambararagia ũronindwo hinya nĩwe mũthamaki wega waku wonekane Ngai reke twagwo wonekane Mwathani reke hinya waku wonekane Ngai reke thayũ waku wonekane Ngai reke ũhotani waku wonekane Ngai twagũcokeria ngatho ona twakwambararia mũno tondũ nĩ tũĩ nĩ kũrĩ wahonokia nĩ kũrĩ maima ũru-inĩ Mwathani ũyũ nĩ ũgoci waku nĩ kũrĩ mohoro kĩgongona ũyũ nĩ hinya waku nĩ kũrĩ matua mega na marũmu ma gũgũtungata na gũkũrũmĩrĩra Ngai ũrotũgĩra na ũrogocwo nĩ twakwĩnyihĩria mũno na twagũthathaiya mũno twoiga nowe mũtheru nowe mũtheru Ngai nowe mũtheru Mwathani nawe mũtheru kĩgongona gũtirĩ na ũtheru ũngĩ ta waku athuri nĩ aku Mwathani mohore tondũ nĩ ũmendete atumia nĩ aku Mwathani mohore tondũ nĩ ũmendete anake nĩ aku Mwathani mohore tondũ nĩ ũmendete airĩtu nĩ aku Mwathani mohore tondũ nĩ ũmendete ciana cia tũhĩ na tũirĩtu nĩ ciaku Mwathani ciohore tondũ nĩ ũciendete naguo ũgoci wothe Mwathani ũgũcokerera kĩgongona nakĩo kĩrathima mũthĩnjĩri andũ aku megwatĩre mũthamaki ũkumatũraga guoko gwaku mũthamaki ũkahonia thĩ wega waku Jehova na gĩtũmi kĩega na kĩiganu gĩa kwamũrana Ngai wa ngai ciothe gĩa kũrekereria mwekeo Ngai wa ngai ciothe reke Ngai wa ngai ciothe twĩtĩkĩrwo nĩwe mũthamaki rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ
maria tutanakuhoya muthamaki ni umoi kigongona kiama ni uwi mabataro maitu no kamenya meririria maitu ni twagucokeria ngatho tugigutiaga tukiugaga Ngai utuiguire tha tukiugaga Ngai uturathime tukiugaga Ngai utuhotanire thiini wa ritwa ria Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru twahoya na twacokia ngatho. Amen, amen, amen. Wi hau na no wende kuhonoka uga thutha wakwa. Ngai Ithe Ngai Mũriũ Ngai Roho Mũtheru nĩ ndaigua mũgambo waku nderirĩria gũtwarana nawe. Tharia rĩtwa rĩakwa ibuku-inĩ rĩa gĩkuũ, andĩka rĩtwa rĩakwa ibuku-inĩ rĩa muoyo na rĩa marĩtwa. Twarana naniĩ nĩ ndatua matua mega na marũmu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndagũcokeria ngatho Mwathani nĩ aya wahonokia Mwathani, ndagũtĩĩa nĩ aya wohora Mwathani, matũũrie tha-inĩ ciaku kĩgongona, matũũrie wega-inĩ waku Mwathani, mahe igongona iria marĩkũgocaga na marĩkũhoyaga na manaroho, monere riumĩrĩro kĩgongona kĩa matu-inĩ, nĩgetha Baba kĩambĩrĩria gĩkĩ Mwathani gĩtũũrie mwaki thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru twahoya ona twacokia ngatho na ithuothe tuge Amen, amen, amen. Amen. Nĩ twacokia ngatho mũno makĩria ma mũno nĩ tondũ waku gwĩtĩkĩra kũnyitanĩra na ithuĩ, gwĩtĩkĩra gũthikĩrĩria, gwĩtĩkĩra gũ-comment, gwĩtĩkĩra gũ-share. Twagoca rĩtwa rĩa Ngai mũno nĩ tondũ waku. Ngai akũrathime mũno na gwĩke maũndũ mega na ma ũtugi. Nĩ gwakinya ihinda rĩngĩ nĩ ũndũ wa kĩgongona kĩa rũcinĩ tũrute, tondũ nĩ kũrĩ aingĩ marerekera mawĩra, kũrĩ angĩ marerekera kĩgongona-inĩ, arĩa tũtekũhota gũkinya kĩgongona-inĩ. Nĩ ihinda rĩega rĩa kũruta magongona maitũ ma ngatho, magongona maitũ ma mũhothi, magongona maitũ ma icunjĩ cia 10. Ngai nĩ ekũmũrathima na nĩ ekũmwĩka wega. Pay bill nĩ 41981. Namba iria ũngĩikia nĩ ũgwĩkĩrĩrwo hau screen-inĩ. Ngai nĩ egũkũrathima na nĩ egũkũhotanĩra. Ngai ndatheria indo iria ikũrutwo nĩ andũ aku Mwathani, no tondũ wa wĩra waku kĩũmbe kĩgongona kĩa ma. Baba nĩ wega tondũ mekũruta meyendeire Mwathani, Jehova Ngai matekũringĩrĩrio Mwathani. Kĩrĩa mekũruta kĩrute wĩra wa gũkũgocithia, nawe kĩrĩa mekũruta ũtũme kĩmarĩrĩrie Mwathani, gĩtũũre kĩaragĩrĩria mĩtũũrĩre yao, gĩtũũre kĩaragĩrĩria maũndũ mao thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, ũkĩmaciarithĩria maita 100 na ithuothe tuge amen, amen, amen. Ngai amũrathime mũno makĩria. Twĩna arĩa tũrĩ nao mũthenya wa ũmũthĩ meyarie marĩtwa mao, Ngai amarathime mũno makĩria. Bwana asifiwe. Jina la Bwana lipewe sifa. Kwa majina naitwa Margaret Nguhe, nimeokoka. Yesu ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Ameniokoa, amenikomboa na ameniahidi uzima wa milele. Amen. Amaretwa nĩ Masimukuhe. Yesu Kristo nĩ mũhonokia wa ngoro yakwa. Amen. Ngamwenda na ngamũtũũrĩra. Amen. Na nĩ twakena nĩ inyuĩ kũnyitanĩra na ithuĩ. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Marĩtwa njĩtagwo Monica wa Maitha wa Mũhĩa, na nĩ honokete rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ, na nĩ ndĩratĩĩa Ngai nĩ tondũ wa ihinda rĩrĩ. Tinda wega mwĩroreri witũ. Amen. Mwathani agocwo. Amen.
Ritwa nĩ Esther Wambui. Nĩhonokete kĩroko kĩa ũmũthĩ na ngakenera Mwathani nĩ kũhotithia gũkorwo nginyithĩtie magũrũ thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ gĩa Theophila Church Njatha-inĩ, ngamwambararia na ngamũgoca. Arĩa mwĩ TV nĩ mũrathimwo nĩ Ngai na mwĩke wega na mũtũũrie wega-inĩ wake. Amen. Naniĩ ngetwo Pastor Lucy Njoki. Jesu nĩ Mwathani, nĩ mũrĩithi na mũhonokia wa ngoro yakwa. Ngakenera Ngai nĩ tondũ wa mweke ũcio, ngagoca Ngai ona ngamwambararia mũno. Ngaiga nĩ wega ona ngacokeria ngatho Bishop John Gĩthirĩ nĩ gũtũhe mweke ũyũ nĩgetha tũkorwo tũgĩthaithana ithenya-inĩ rĩa harĩa akoragwo agĩthaithana. Ũũ nĩ wendo mũnene wa gũtuonia nĩ atĩte Ngai na agatĩa andũ othe, koguo ndangĩigua thĩna tũgĩũka gũikarĩra gĩtĩ kĩa rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Koguo Ngai akũrathime mũno Bishop, Ngai agwĩke maũndũ mega na motugi, Ngai akũhingĩrie merirĩria ma ngoro yaku, akwaramĩrie mĩhaka yake ta Jefethu, ndũkanage gĩa kũrĩa na gĩa kũhe ndungata ciaku. Kĩrĩa Ngai arĩ kũrekagĩria o mũthenya gĩa gũtuga andũ aku arĩ cio irio iria cia igũrũ iria itamenyekaga ũhoro wacio. Ngai agwĩke maũndũ mega na motugi, akũririkane maũndũ-inĩ mothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe Mũriũ na Roho Mũtheru. Twĩna andũ arĩa tuma nao mekuoyaga mbica, arĩa megũtũthondekagĩra mĩtambo, onao Ngai amarathime, amongerere hinya, ameke maũndũ mega na ma ũtugi. Ngai amũrathime. Mũtigathiĩ kũnene nĩ tondũ twerekeire ithomo-inĩ rĩa wana yuthi, koguo mwanyua tũmaĩ, mwakunda gacai, to mũkĩrire o gatene, mũtigathiore mĩtambo, mũke tũnyitanĩre hamwe na wana yuthi. Mũthenya ũyũ wĩtagwo ũmũthĩ ũrĩkĩtie gũtũũra. Twaima kwa wana yuthi no tũgũthiĩ na mbere, no gũgũkinya ithaa rĩa igongona, ithaa rĩa ũthĩnjĩri, ĩtĩkĩra gũtwarana hamwe na ithuĩ na gũkiuga gũkinye mathaa marĩa tũrĩrĩkĩrĩria, no ũkuona ũhotani wa Ngai. Kwaherini, Ngai amũrathime, tuonane hĩndĩ ĩngĩ. Thank you. Kwena dumanene tondũ Saitani nĩendete nĩekũgarũra ngoro hũthũ. Ũmĩrĩria imũnyite watho, ciana cianyu itonye muoyo-inĩ, tondũ kwĩna thĩna mũnene ũtomĩrĩrio nĩ ngoro hũthũ. Ũmũthaitha muoe nama, ũhumbwo theru na wendani, nĩgetha mbara yokĩra mũhotanĩre ciana cianyu. Ũmĩrĩria imũnyite watho, ciana cianyu itonye muoyo-inĩ, tondũ kwĩna thĩna mũnene ũtomĩrĩrio nĩ ngoro hũthũ. Ũiyũrwo nĩ tha na maithori, tondũ wa mĩĩro ĩiyũire ngoro ya mawega na mĩhang'o ya kũgarũra ngoro hũthũ. Ũmĩrĩria imũnyite watho,
ngoro hũthũ maũndũ marĩa nyonaga thĩ nĩ makũgocithia ithe witũ ndarĩkia wĩra wa ithe witũ ngainũkia irĩithia kũu igũrũ ũmĩrĩria imũnyite watho ciana cianyu itonye muoyo-inĩ tondũ kwĩna thĩna mũnene ũtomĩrĩrio nĩ ngoro hũthũ ngainũkĩirĩithia kũu igũrũ nĩngagathĩrĩrio matu-inĩ mbere ya gĩtĩ gĩa ithe witũ tũkĩgocaga gatũrũme ũmĩrĩria imũnyite watho ciana cianyu itonye muoyo-inĩ tondũ kwĩna thĩna mũnene ũtomĩrĩrio nĩ ngoro hũthũ ũmĩrĩria imũnyite watho ciana cianyu itonye muoyo-inĩ tondũ kwĩna thĩna mũnene ũtomĩrĩrio nĩ ngoro hũthũ ya mũndũ tarwaraga Thaburi ithano mũraini wa gatatũ ĩkuga atĩrĩrĩ Jehova ngũkũiguithia mũgambo wakwa o rũciinĩ ũhoro wakwa ngũgũcandairie kĩroko na njikaire ondorereirie riu tabarĩra ya mahoya ma rũciinĩ ĩhaha na mũrurumo mwerũ ũmũthĩ ingĩkorwo nĩngithĩtio kĩgunyi no ingĩtũma no ingĩra thiĩ rũgamĩrĩre wĩra ũcio thikũ cigana